Kĩrĩma Kalvari ũgĩtitĩka mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe na ndoigana gũcoka na thutha. Nĩ wakuire mũtharaba wakwa mbĩrũ werekeire kĩrĩma Kalvari ũgĩtitika mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe matheria na thakame yaku. Gethisemane nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo, Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie, ngũkũhe ngoro nĩ Wahonokirie. Mũtharaba-inĩ wa thĩna wanyarirĩka, ndariganĩrwo nĩ mwana ũrĩte, waririkana wĩra ũkiuga ũhoro, ũkiuga ũhoro nĩ wathira. Gethisemane Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane Ũkĩoera na Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama kanitha. Ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane nĩyo Jesũ mũhonoki anĩrĩire nĩguo ngahonoka, kĩnyarirĩka kĩoya gĩthithinaga matata matariĩ ta thakame. Gethisemane nĩyo Jesũ mũhonoki anĩrĩire nĩguo ngahonoka, kĩnyarirĩka kĩoya gĩthithinaga matata matariĩ ta thakame. Gethisemane Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Gethisemane Nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo. Gethisemane kĩrĩro kĩnene, Gethisemane ũkĩoera na wendo, ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Ngũkũhe ngoro nĩ wahonokirie. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Njoerai guoko igũrũ ũguo, praise the Lord. Ngeithi ũcio mũrigainio mũre nĩ thengiũ nĩ gũka nĩ kanitha-inĩ. Na gũkũ kwĩna kĩrathimo. Mwĩre gũkũ kwĩna kĩrathimo gĩake ũmũthĩ. Ĩni Ngai agĩtũrehire. Ĩni Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu rĩrĩa ndarĩ haha Sunday na Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ twamwĩrire atĩ Monday nĩ twarĩ na kũrĩa cathedral kwamũkĩra our leader Nyaga. Githĩ tiguo? Na rĩu tondũ nĩ athire na akĩendocwo nĩ bishop rĩ, rĩu nĩ araumire piũ officially kũrĩa na aroka gũkũ gwitũ na nĩ leader witũ rĩ, ndĩrenda tũmwamũkĩre wega. Kĩgoco kĩrĩa gĩkũinwo tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe leader Nyaga. Koguo ndĩrenda arehwo, arehwo rĩu arehetwo, nakĩo kĩgoco haha gĩkorwo kĩagĩrĩte mũno mũno gĩa kuga nĩ tuonete Ngai Nĩ tondũ nĩ atuongereire thĩinĩ wa kĩgongona. Rĩu ũtungata wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Ona ndiramuona, ndĩrona arenda aume tarĩ mũhiki. Kwoguo rekei twambe tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega rũnene rũnene. Sasa karibu Rĩirinda Nyaga, nĩgetha rĩu ũke ũke, nĩgetha rĩu ũtonyetio kĩgongona-inĩ nĩ Rĩirinda Grace and Subdeacon. Tuoka gukwira, Baba ũrĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira. Baba wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira, Baba ũrĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira, Baba ũrĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ũtũrathimĩte ũgatũtuga, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ũtũtugĩte mũgatuongerera, ndungata yaku ĩ hamwe na ithuĩ. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Ũtũtugĩte mũgatuongerera, Rĩrinda witũ ĩ hamwe na ithuĩ. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira, Baba ũrĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Tuoka gukwira wĩ mwega, tuoka gukwira nĩ wagĩrĩire. Haya, pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwake. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Eni Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ngai wa matu-inĩ nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio. Ate kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Eni kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai eni. Kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai, kwĩna Ngai matu-inĩ, kwĩna Ngai. Atĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ningĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Twĩkanagĩria, twĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũrehere ũtheri. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli. Wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai. No gũtũũra ũrĩ o Ngai, ningĩ Ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio. Nĩmo tũkanagĩria, tũkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũrehere waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ, rĩrĩa wamauririe mĩgate ta mbura, ũkĩra makuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ninagĩra andũ. Ng'aragu na niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra no gũtũũra ũrĩ ho Ngai ningĩ ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo Tukanagĩria Tuĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Wapi makofi kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele kwake. Haya sasa, twende twende. Haya, ruka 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 ruka. Uchohaga muhotoro wa uhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũhoko Uchohaga muhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Haya, hena andũ matareyoha mwĩhotoro. Ndĩrenda kũmuonia ũrĩa tũkwĩyoha mwĩhotoro. Haya, hana kuja hapa. Haya, tuga ũnjohaga mũhotoro, ũkanyita kiuno chaku, ũkaina hanini, mwathani aheo goci. Ah, ũnjohaga mũhotoro. Wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Kayaikagia mĩguĩ yake kahuruta thũ agacirurumeria ma rurume mbura ya mbembe ona ma karame mwaki icoka cia Ngai wakwa ikoneka ũnjohaga mũhotoro wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ makwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Haya sasa, twende twende twende. Haya, ruka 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 ruka. Wambarario Ngai wa ngai ciothe, Wambarario wambarario Ngai wa ngai ciothe wambarario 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 Ngai wa ngai ciothe, Wambarario Wambarario Ngai wa ngai ciothe Wambarario ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe Ũrũgĩrwo Aya, ndĩrenda kũmuonia ũndũ mwathani okagĩra haha mahĩndĩ megũturaga magatiga gũtura. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Cukari uma igũrũ Yes. Ngai akaũcokia revo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ũthiĩte thibitarĩ ũkaheo riboti, Ngai agacenjania riboti icio. Koguo ndauga wambarario Ngai wa ngai ciothe. Wambarario Wambarario Ngai wa ngai ciothe Wambarario Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe. Ũrũgĩrwo Haya, ruka ruka ruka. Ũrũgĩrwo Ngai wa ngai ciothe Ũrũgĩrwo Ũrũgĩrwo Ugĩrĩrio Ngai wa ngai ciothe. Ugĩrĩrio Ugĩrĩrio Ngai wa ngai Haya, praise him, twende. Ugĩrĩrio Andũ arĩa thingu na horeri Me ngoro njega cihũire ma nĩmĩ ciao itarĩ njambanio take maiguei Ũrĩa marathimĩtwo. Haya sasa twende. Mana riũa rĩkĩratha Rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera. Ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura ĩniĩ yarĩkia kuura. anabii othe na atũmwo othe Moragirwo makĩrũĩra, ngoro nĩ thingu na horeru. Itigacaria ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu Wa kwĩhokeka. Haya sasa twe Haleluya. Ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu Wa kwĩhokeka. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo mwathani Marĩma-inĩ harĩ ũhonokio, nĩho he maaĩ ma gwĩthamba. Mehia mathire, Ĩni ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Ũtarahũre mwathani ũtarahũre Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, ũnjarahũre mwathani ũnjarahũre. Njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku, naguo thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũtheri wa karĩma-inĩ Ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Makofi mazuri mazuri mazuri. Amen. Reke tuthiĩ na mbere na ibada. We shall have another time of worship, please. Mwathani agocwo kanitha. Praise the name of the living God. Amen. God is good The and time all the times. good, that is natural. Wow, we normally pay for aerobics, gym. Ĩ mũtithiaga na mũgeka icio ciothe. Ũmũthĩ ithe ti gym. Ona mũndũ ũgũturagwo nĩ mahĩndĩ thĩ ndaigua ha kagũka. Oka wega. Yeah, we thank God for that. Reke tũingĩre ibada, tũrũmĩrĩre thara citũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkirĩrĩirie kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa mwathani tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ twĩtĩke tũkĩte gũcanjamũka thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũgũthoma gacunjĩ kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoya ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoya. Ngai nĩ roho nao arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe. Ithe Ithe wa witũ tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No No mũrũguo mũrũguo Jesũ Jesũ Kristo Kristo nĩ nĩ atũhotithagia atũhotithagia gũthengerera gũthengerera gĩtĩ gĩtĩ gĩaku gĩaku kĩa kĩa ũnene. ũnene. Mwathani, Mwathani, twĩhĩtĩtie tũiguĩre na tũkaaga kũrũmĩrĩra njĩra yaku. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ ũndũ wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgoocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũhoci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgoci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthoma ithomo kuma ibuku rĩa Akorinitho wa mbere mũrango wa 15 mũhari wa mbere nginya wa 11. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 11. Namba cia kuona na ihenya 1307. Rekei tũthome. Rĩu ariũ a Ithe witũ rĩ, ngũcoka kũmũmenyithia ũhoro ũrĩa mwega ndamũhunjĩirie, o ũrĩa mwetĩkirie, na noguo mũtũire mũrũmĩtie. Ningĩ nĩguo tũmaga mũhonoke, mwakorwo mũgũtũũra mũnyitĩte ciugo iria ndamũhunjĩirie ũhoro ũcio nacio, tiga mũkorirwo mwamwĩtĩkirie tũhũ. O mbere rĩ, ndambĩrĩirie kũmũhe ũhoro o ũrĩa niĩ na niĩ ndamũkĩrire, na nĩguo atĩ Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte, na atĩ nĩathĩkĩrwo, na atĩ mũthenya wa mũhari wa 4, na atĩ nĩathikirwo, na atĩ mũthenya wa gatatũ akĩriũkio ta ũrĩa maandĩko macio makiugĩte, na atĩ akiumĩrĩra Kefa, agĩcoka akiumĩrĩra andũ arĩa 12. Thutha wa ũguo ningĩ akiumĩrĩra ariũ a Ithe witũ 500 na magakĩra, akĩmoimĩrĩra o ihinda rĩmwe othe. Nao andũ acio rĩ, arĩa aingĩ marĩ oho o na rĩu, no amwe nĩ gũkoma makomete. Thutha ũcio akĩmumĩrĩra Jakubu, na thutha wa ũguo akiumĩrĩra atũmwo othe, na thutha wa acio angĩ othe akĩnyumĩrĩra o na niĩ, ndariĩ ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Nĩgũkorwo nĩ niĩ ũrĩa mũnyinyi wa atũmwo arĩa angĩ, na ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo mũtũmwo, nĩ ũndũ nĩndanyaririre kanitha wa Ngai. No rĩrĩ, Wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũũ ndariĩ, naguo wega wake ũcio ndakinyĩirio ndakinyĩirio ndwatuĩkire wa tũhũ, no nĩ ndarutire wĩra ngĩnogagia mũno gũkĩra acio angĩ othe. No ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe na niĩ waũrutaga. Tondũ ũcio-rĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ niĩ kana nĩ acio, ũhoro ũcio noguo tũhunjagia, na noguo inyuĩ mwetĩkirie. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesu nowe wahota kũngitĩra na kũngenia. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristo a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũciirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani, onania tha ciaku. Waku. Twĩ hamwe article 21. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani, tongoria president witũ, Wege ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩre tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩna nduma o ta gĩkuũ, Tũtongorie na thiere na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kũriũka, nake mũraika akĩũria mũtumia ũcio, nĩkĩ kĩratũma mũcarie arĩa me muoyo harĩ arĩa akuũ? Jesu Kristo nĩatoririe gĩkuũ ona mehia, na rĩu arĩ muoyo tene ona tene. Mwathani Jesu, tũma atĩ riri waku ũikaranie hamwe na ithuĩ ona ũndũ ũmwe na gĩkeno gĩkeno gĩa kũmenya atĩ gũtirĩ mĩnyamaro ona ĩrĩkũ ĩngĩeheria kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩa gũtũũrania nawe tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩaku rĩa goro twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tũkwenderea na mahoya kũhoera thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore no twaũre ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenderea kũhoya wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩumbũrage ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo Ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani, Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũgũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe ihoya rĩrĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mamateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. O ũguo ihoya nĩ ũndũ wa kanitha tũnyitanĩre tũrĩ othe. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo gĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu witũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na nĩgetha ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcirĩre na mũtũthaithanĩre Jesu Kristo. Atĩo. Amen. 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 Nĩ tũkũnyitanĩra tũrĩ ithuothe ihoya rĩa mũthure Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ ũranĩrie atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makũhoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa magĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ twakinya mũico wa thara ĩyo. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Kahinda gaka ndĩrenda kũne kwaya nĩgetha magoce Ngai, na magĩkaga ũguo nĩ ngũria athuri a kanitha nĩ makũneana envelopes. Koguo kwaya mwarĩkia kwĩna itũra nĩ rũriĩ, nĩ rũriĩ magũ present, and then kuma hau nĩ tũgũkorwo na mahoya ma tithe na thanksgiving. Koguo kwaya, karibu. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, nĩ mwathani nĩ thengiũ, marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, nĩ thengiũ mwathani nĩ thengiũ, ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmeria we Ngai ũnyendete, nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciakwa. Reke tu appreciate kwaya wega. Na mũtirona nginya arĩa akũrũ nĩ marahota gũthenyũka Mũkozi Bwana side na side o wega. Ndĩraria ũguo nĩgetha rũriĩ makorwo mokĩra moke tũgoce Mwathani, and then nĩ tũgũthiĩ session ya tithe na thanksgiving. Rũriĩ tũigana ũũ? Aya, twĩkĩre namba 347. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno kũrĩa gũkũ thĩ, nĩguo watũmire oime igũrũ ahonokie. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũno. Oya Jesu nĩ njega mũno, ĩiyũirwo nĩ wendo. Ikeno citũ nĩcimenyaga na mathĩna maitũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũno Gloria Jesu nĩ kũndũ guothe. Ona meciria mothe, ona mehia maitũ. Nĩ wendo. Mararega kũmũkarakia nĩkĩ maine ũrĩa tũkũragia. Twathĩkĩre mũgambo wake, tũgĩtĩka rĩu. Tũkahurũke wendo-inĩ ũcio mwega wa Jesũ. Nĩ wendo mwega ma ũtagũrĩkaga, coka ũrĩ mũno mũno. Aya, to appreciate rũriĩ wega. Nĩ ngwenda praise team mũtũne chorus nĩgetha tũgĩe na session ĩyo ya tithe arĩa makũrĩa icunjĩ cia ikũmi na ngatho. So praise team. Rĩrĩa Jesu agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata ĩrĩa yakĩwariĩ, noguo magagĩthakara manage make. Akongania, akongania amatware gwake, arĩa ega na meru, arĩa anakũra magagĩthakara. Agomaga gĩthakara manage make. Twana tũtũ, twana tũtũ, twendete mũkũri. Inyuĩ tũmanage, manage make. Manera ta njata ĩrĩa yakĩwari, agombaga gĩthakara manage make. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwambararia na tũgoce rĩtwa rĩaku Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani cirĩkĩtie Mwathani kũigua rĩathani rĩaku Mwathani na cikahingia Ngai, na nĩkĩo Mwathani maturĩtie maru Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩrĩa kĩmaragĩrĩria Mwathani gĩa St John's Mwĩmuto Ngai. Mwathani nĩ marehe icunjĩ ciao cia ikũmi Mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai. Weritũ Mwathani nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩrĩa matigarwo nakĩo Mwathani kĩa 90 ngawa awa mwega na mũthingu nĩ ũgũkĩgitĩra Mwathani kumana na memenyi Mwathani ona cianangio na ngigĩ Ngai Ithe mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani kũrĩa marutaga mawĩra Mwathani maheithie favor arĩa mandĩkĩtwo Ngai, arĩa marenda promotion Mwathani ũtuĩke wa kũmaheithia tondũ nĩ ũrĩ ũhotia wa mwega na mũthingu. Arĩa Mwathani maigĩte biacara Mwathani onao twametĩria favor Mwathani na customer arĩa magĩrĩire awa mwega na mũthingu, na arĩa marĩmagia mĩgũnda-inĩ yao Mwathani twahoya mĩgũnda ĩyo Mwathani ĩrotuĩka ya kũmetĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke wĩra wa moko mao Mwathani ũtuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani ona igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩao Mwathani twarĩtega moko-inĩ maku Ngai, atĩ kũrĩa guothe marĩthiaga Mwathani nĩ ũrĩmatongoragia na nĩ ũrĩ Mwathani marima marĩa mothe mangĩkorwo macemanagia namo Mwathani nĩ ũrĩmathingaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani aya maturĩtie maru ona arĩa maheanĩte gatagatĩ ka wiki Ngai maririkane no meke wega thĩinĩ wa ngoro ciao mena merirĩria menamo Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tuĩka wa kũmahingia kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ, na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Birthdays and anniversaries, arĩa mena birthday na anniversary nĩ ihinda rĩanyu. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday. To you, happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday, dear Chris. Happy birthday to you. Happy birthday. Mainĩrei wega nĩ anniversary. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary, happy anniversary, happy anniversary, dear Christians. Nĩ tũgũgũtĩa Ngai, tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku kũrĩ bamĩrĩ ĩno Jehova. Nĩ moete ikinya rĩa gũka gũcokia ngatho kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩte. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ ya Kabera Mũthamaki hamwe na mũtumia wake na ciana ciao. Jehova Ngai nĩ ũmatugĩte na ũtugi waku wa matu-inĩ na nĩkĩo mokĩte gũkwĩra nĩ wega. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na twanyitanĩra hamwe ta kanitha waku mũtheru gũkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũmekĩire mĩtũrĩre-inĩ yao, ũkamanyitithania, ũkamahe ciana na nĩ kĩrathimo kumana kũrĩ we Ngai. Aingĩ manarĩra, manathiĩ kũraihu na kũnene magĩcaria iheo cia ciana. No nĩ ũmekĩte wega ũkamarathima, Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa. Na rĩu Ngai wakwa magĩ celebrate one more year in their marriage na bamĩrĩ-inĩ yothe Ngai nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia. Nĩ thank you Ngai wakwa nĩ tondũ we nĩwe ũkũmakinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ thank you nĩ tondũ wa ciana ciao magĩthoma na magĩkũra Ngai wakwa twahoya matuĩke a kwendeka nĩwe, ũtũre ũmatongoretie na ũmahumbĩrĩte mathagu maku Ngai, matikanone ũru nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wa mabataro marĩa mothe maneanĩte moko rũcinĩ rũrũ rwega na kũrĩ we. Jehova Ngai maringĩre ciama ciaku mũthamaki. Irathimo ciaku Jehova Ngai iria itoimagwo thutha nĩ kĩeha nĩcio twamahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũre wĩ Ngai wao nao matũre me ciana ciaku Ngai. Ũtũre ũmarathimĩte na ũmekĩte wega mũthamaki mwega na mũigua tha. Mahingũrĩre ndirica cia igũrũ Jehova Ngai magegie no na maũndũ maingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao nginya ti itherũ moige nĩ mekĩte wega nĩ tondũ wa gũthura gũgũtungata. Nĩ twagĩgũkumia na twagũtĩĩa mabataro mao mothe twamaneana na kũrĩ we. Na tondũ Jehova Ngai we nĩwe ũĩ merirĩria ma ngoro ciao, ũroetĩkĩra kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa tũrĩmonaga marĩ na ũrũmwe na ũmagacĩrithĩtie, no tũrĩkenaga ona ithuĩ twĩ ta St John's Mwimuto na tũkoiga ti itherũ ũyũ nĩ Ngai wa Kabera na bamĩrĩ yake. Nĩwe ũmekĩte ũguo na ũkamatuga. Nĩ twagĩgũkumia na twagũtĩĩa, nĩ magwetereire Ngai meke wega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana, mbarikiwe, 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 mbarikiwe sana. Asanti sana, nĩ tũthiĩte na mbere wega na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya. Nĩ ngwenda njoe kanya gaka ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire, tũigue atĩ mwathani witũ atũrehire twĩna gĩtũmi, ena gĩtũmi na ithuĩ, gĩtũmi gĩa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Geithia ũcio mũrigainie, mũhe ka high five na ũmũhe ka smile, wĩkĩre ga smile kega, ĩĩ ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. Ĩni, ĩni, Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ atwendete ithuothe. Nĩ twĩtĩkĩtie ũguo? Ĩni, mũtikĩnjĩre ona niĩ Ngai nĩ anyendete. Thank you, thank you, thank you. Na nyuĩ Ngai nĩ amwendete. Nĩ tũrĩ na ageni matũcereire ũmũthĩ, hihi wahota gũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wakorwo ũgĩthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, no twende kũmenya na tũkene na tũkwamũkĩre. No woe guoko na igũrũ. Oya guoko na igũrũ. Ĩĩ twĩna mũgeni hau. Twĩna mũgeni ũngĩ. Rũgama tu mũgeni witũ. Andũ megũkũgeithia, amba ũgeithio na kĩndũ wambe ũheo kĩheo nĩ ũndũ wa gũka. Twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Mwimuto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ. Ũrakumio nĩgũtũrehere keni kanitha witũ Jesũ. Goco ũrakumio nĩgũtũrehere keni kanitha witũ Jesũ. Ũrakumio nĩgũtũrehere keni kanitha witũ. Tũrĩ andũ akenu mũno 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 nĩ kũmuona. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Amwe anyu mũkĩte nĩ tondũ wa Rĩirinda Nyaga, nĩ tondũ nĩ tũramwamũkĩrire rĩu kuma kũrĩa gwĩtagwo Nakuru Diocese. Rĩu nĩ wa parish ĩno, rĩu ti wa parish ya kũrĩa. Rĩu officially nĩ atuĩkĩte wa Diocese of Mount Kenya South, kanitha ũyũ wa St James Moi Muto. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Na nĩ tũgũkwamũkĩra we wĩ hamwe na timu ĩno, mũgeni ũcio wĩ hau o wĩ tofauti. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega, na karibu sana sana. Na ona ũngĩhota gũtũjoin, ũtũjoin tũthomage hamwe no tũkene. No angorwo nĩ ũrathiĩ, ũtũthiĩre na ngeithi. Rĩu bamĩrĩ ya Nyaga nĩ ngũmũria karibu karibu, ndiũĩ kana no nĩ mauma na rwĩmbo kana mũndũ ũmwe arie tu on behalf of the rest. Ũkai, ũkai haha. Mũciari nĩ ũrĩkũ? Mũciari ĩĩ nĩ baba, nginya tũkĩonanĩte nawe ũngĩgĩtũgeithia on behalf ya andũ acio angĩ othe rĩ, ka tũtagũgĩkena mũno mũno mũno. Ũcio nĩ baba wa Nyaga, na nĩ tuonanĩte nake rĩu ti rita rĩmwe na ti merĩ, na tũgakorwo ngakorwo ngĩmenya nĩ ndungata. Ĩĩ nĩ asante. Mũkinyĩra inyuothe. Ĩĩ. O mbere, thank you, thank you, thank you. O mbere ngwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na I'm very proud ngĩkorwo atĩ ndĩroka haha nĩ ũndũ wa mwana witũ ũrĩa tũrereire kanitha-inĩ atĩ nĩ lay leader, na I'm very proud twĩna nyina wao. Nĩ njũĩ niĩ nĩ ngoretwo ndũgamĩte haha mbere ĩyo, na nĩ njũĩ ona nĩ mũkoretwo mwĩna mahoya inyuothe, onokorwo nĩ amwe mũtinjũĩ, no nĩ mũkoretwo mwĩna mahoya nĩ ũndũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩte thibitarĩ. Ona mũtungatĩri nĩ okire ona tũgĩkorwo na mahoya itanathiĩ gũthondekwo ngoro India, na nĩ njũĩ nĩ ndaiguaga mũkĩhoera, nĩ ndaiguire mũkĩhoera, ona andũ amwe anyu nĩ mwerutĩire indo cianyu nĩgetha muone nĩ ndathiĩ gũthondekwo. Nĩ niĩ ũyũ, Mwathani nĩ ahonirie, na rĩu ndũ ona kũrũgarũga no ndũgarũge, tondũ Ngai nĩ mwega. Niĩ ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani, na gwitũ o toguo mũtungatĩri oiga, niĩ njikaraga kũndũ gwĩtagwo Mang'u, toguo lay leader wanyu Nyaga amwĩraga. Tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mang'u hakuhĩ na Kabarak University, kũu nĩkuo tũtũrĩte. No nĩ gũthiĩ ndathire, niĩ njiarĩirwo gũkũ, nĩ ndĩrona andũ amwe arĩa twareranĩirwo, no nĩ anyinyi, amwe nĩ twareranĩirwo, twathomaga na inyuĩ Gathega. Niĩ arimũ arĩa manathomithia nĩ ndĩmaririkanaga. Ndathomithirio nĩ James Mathu kũrĩa Kĩbĩcĩkũ, ngĩcoka ngĩthiĩ Gathega ngĩthomithio nĩ mwarimũ wa Thungu, ngĩcoka nĩ ngũririkana ndathomithirio nĩ ithe wa Ng'ang'a, mwarimũ Walter Mbuthia. Acio nĩo marĩ arimũ akwa, koguo ndĩ wanyu. Niĩ ndabatithĩirio gũkũ tondũ ndabatithirio Kĩbĩcĩkũ 1959, ngĩbatithio kũrĩa Kabete, hĩndĩ ĩyo tũtiabatithagĩrio gũkũ. Ngĩcoka ngĩigĩrĩrwo moko 1964, tũgĩthiĩ Kĩrangarĩ, koguo ndĩ wanyu. Na nĩ ndathiaga kanitha gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrĩ gũkũ, no nĩ ndathire tene mũno. Rũgũrũ nĩ ndathire tene mũno, ndambire ngĩthiĩ Kĩno, ngĩcoka ngĩgĩgwĩka atĩ. Koguo ndĩ wanyu na nĩ mũnjũĩ, amwe na inyuĩ marandora makona mbũrũ monaga. Githĩ tiguo? Ithe Ng'ang'a tũtiathomaga hamwe. Ĩno warĩ thutha wakwa, warĩ mũnyinyi. No rĩu nĩ ndĩrona andũ angĩ twagĩthomaga nao. Koguo I'm very happy na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ kũmenya atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ ndĩ gũkũ atĩ kanitha ũyũ ũkĩambĩrĩrio nĩ ndokaga, no twagĩthomaga Kĩbĩcĩkũ. Mwathani nĩ mwega. Andũ aya mũkuona nĩ andũ akwa. My wife, where are you? Ũcio nĩwe mũtumia wakwa. Nyita ũguo we. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa Naikuru tumenyerete gĩthweri mũno. Mũndũ aragia Gĩkũyũ hanini agacoka agekora nĩ aingĩrire gĩthweri-inĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Rũgũrũ wa Mbũrũ wa Wagaca ũyũ ũraria, na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ akenagia ngoro yakwa tondũ ndaikia maitho na thutha nĩ nyonaga nĩ nyumĩte kũraya ngĩgakinya rĩu haha ndĩ. Koguo Jesu nĩ angenagia. Ona toguo mũraigua ũhoro ararĩ India, ndwarĩ ũhoro mũhũthũ, warĩ mũritũ mũno kũrĩ niĩ tondũ mahinda marĩa mathire India nĩ ndatigirwo Naikuru ndĩ niki, magĩthiĩ na mwanake wakwa. Rĩu ilikuwa ni kazi ngumu, lakini no mwathani witũ nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Onake ndetĩkagia, akinya Naikuru oragia, haiya, gũkũ nĩ gwakwa. Agathiĩ na magwa, haiya, gũkũ nĩ gwakwa. Yani nĩ akenire mũno nĩ ũhoro ũcio. Otherwise niĩ nyumĩte Embu, nĩkuo njiarĩirwo. Ndarĩkia cukuru ngĩthiĩ Naikuru gwĩka college, my sister wakoragwo kũu. Rĩu o hau harakati-inĩ icio ngĩona ndĩna mũndũ. Rĩu rĩ, twathiaga kũgũra nyama harĩa arutaga wĩra, arĩ karani handũ kũu taũni. Rĩu niĩ ndiarĩ mũũgĩ wa kũmenya maũndũ maingĩ, no ndacokire kuona mũndũ agĩcera hau ha my sister. Ndiũĩ nũ wamwonirie kũu. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo, ngĩcoka kuona nĩ ndahika na Ngai agĩtũhe mũgũnda Naikuru, nĩkuo tũciarĩire ciana citũ ciothe, na rĩu nĩ andũ agima, nĩ njui hũre. Rĩu tũkoragwo na mbũrũ ithuerĩ na Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wanyu, nĩ gũtũnyitĩrĩra. Ona mahoya nĩ marutĩte wĩra mwega mũno, nĩ tuonete Ngai. Koguo rekei tũtũrĩre Ngai ũyũ nĩ wa magegania. Niĩ nĩ ndĩmuonete na nĩ njũĩ nĩ Ngai ũceraga, nĩ Ngai ũtũĩ o mũndũ na rĩtwa rĩake, na nĩ njũĩ nĩ Ngai ũceraga na akarathima andũ. Nĩ ndĩmũkenagĩra mũno. Otherwise gũkũ nĩkuo mwĩ muto, nĩkuo mũciĩ, na nĩkuo ciana ciakwa irĩ, marutaga wĩra gũkũ Nairobi, na mwathani amũrathime mũno. Amen. Asante sana, nĩ twakena mũno hawa. Aca, tũtikwendaga ũma introduce. Okay. Tũkwendaga monwo na nĩ monwo. Okay, thank you. Thank you, thank you very much. Ngai amũrathime, Thank you so amũrathime much. mũno. Asante. Asante. Mam, nĩ tuonanĩte nawe no rĩu ndiakorete wĩna tũmawanu, nĩkĩo ngwambĩte ngarigwo nũ. Thank you, thank you. Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega awa nĩ tondũ wa kũruta ndungata, mwanake waku agakorwo nĩ aratungata nyũmba ĩno, kũrĩa kwarĩ kwanyu, kũrĩa kwanyu, nĩ wauga wĩ witũ, koguo kwanyu agakorwo nĩ aratungata kanitha wa Kristo. Na koguo nĩ tũkenete mũno mũno, nĩ tondũ mwanake ũyũ waku kuma uma kũrĩa Naikuru oka gũkũ ndehithire. Okire straight agĩũka obici yakwa, akĩndehere marũa ma vika wake, agĩcoka akĩnjĩra nĩ areka handing over. O hĩndĩ akanjĩra rĩu nĩ ndathiĩ na kũu ngekwo handing over, ngekwo kũ farewell, ngekwo na nakũ. Rĩu tũgĩgĩtwarithia maũndũ macio, na niĩ na gũkũ tũgĩtwarithia process yake nĩgetha atuĩke accommodated gũkũ. Na process ĩyo yothe yarĩkire on Monday rĩrĩa bishop aendosire na akĩmũhe certificate ya gũkorwo rĩu we nĩ licensed lay leader wa Diocese of Mount Kenya South. Na bishop nĩ arĩtie nginya na bishop wa Nakuru Diocese, na akaria nginya na vika wa Nakuru on call, na ndeto ĩyo yothe ĩgakorwo ĩbangĩkĩte wega. Nĩ tũgũkena mũno mũno mũno. Tũhũrĩre ndungata ĩno rũhĩ rwega. Na nĩ ngwenda kũmũ-congratulate mũno tondũ ũhoro wa mũthuri mũtumia wake gũkorwo e mabũrũri ma nja, na agacoka agakorwo arũgamĩte wega na nĩ aratungata, na gũtirĩ kaũndũ tũrĩ tũraigua tondũ rĩu nĩ tũikarĩte nake. Tũikarĩte nake gwa kahinda rĩu ka more than a year. Na nĩ njũragia niĩ nĩ nyendaga kũũrĩrĩria nĩgetha menye kana mũndũ ũyũ tũrorehe kĩgongona-inĩ kwĩna kohoro. Na rekei tũhũrĩre mwanake ũyũ rũhĩ, mũhũrĩre rũhĩ. Ndarĩ karoro, arũgamĩte wega, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ egũtungata Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa guothe Ngai ekwenda amũtungate. Githĩ ti wega ũguo? Na nĩ agĩtwĩrire mũtumia wake nĩ kwĩna mĩbango ya gũka, kana nĩ agĩũkire ndagakorwo e hau harĩ acio ũguo. Okay, okay, nĩ arĩũka, noka no tũrĩmuona na tũmwamũkĩre, na Ngai nĩ mwega. Praise the Lord. Ũmũthĩ twĩna guest speaker ũrĩa ndĩretire nĩgetha akorwo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩwe wĩ haha etagwo Samuel Maina, aumĩte othe wĩ parish itũ ya Anglican ya Gacharage thĩinĩ wa diocese ĩno. Samuel kuma rĩrĩa twamenyanire nake Na akĩmenyana na amwe a gũkũ athuri a kanitha, he hĩndĩ manjĩrĩte ndĩmwĩte, na ndamwĩta agĩkorwo already nĩ arĩ committed somewhere. Ũmũthĩ nĩ aratuoneire kanya. Githĩ ti ũhoro mwega? Nĩ tũkwĩra nĩ karibu sana, na Ngai arokũhũthĩra ũrĩa ekwenda nĩgetha ũtũrehere ũhoro wake. Samuel nĩ andĩkĩte mabuku ma Bible study, na nĩ arutanaga Bible study, na nĩ akoretwo akĩrutana Bible study thĩinĩ wa diocese ĩno makanitha maigana ũna, na igathiĩ wega mũno, andũ makamenya ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩa twaririe nake, nĩ ndaiguire no nyende tũkorwo twĩna Bible study thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha ona ithuĩ twĩrute ũhoro wa Ngai, tũmenye Ngai wega, ona ithuĩ twĩmenye, na tũmenye thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩa Ngai atwĩtĩte thĩinĩ warĩo, twĩtĩtwo twĩke atĩa, twĩtĩtwo tũikare atĩa. Na kwoguo Bible study nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ti wega gũkorwo wĩ mũkristiano na ndũĩ harĩa ũrĩ, ona ndũĩ nĩ atĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka. Kwoguo nĩ ndorire Samuel na tũkĩrĩkanĩra nake atĩ nĩ tũkũ launch Bible study thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ okĩte nginya na mabuku make me harĩa, ũngĩona hena ngari ĩ harĩa na nĩ ĩhingũrĩtwo boot, na ibuku rĩu rĩtirĩ na goro. Rĩrĩa ndarĩo nĩ ndarĩgũrire immediately ciringi 700 only. Na kwoguo nĩ ndamwĩrire tũ register, na no njũrie maratathi maya ma kũ register nĩ ndamũhete hĩndĩ mũtia registire. Kwoguo nĩ ndĩrenda mũheo mũndũ andĩke rĩtwa rĩake hau, mũndũ wothe ũrenda Bible study. Na no nĩ ndĩra expect mũkorwo mũrĩ andũ aingĩ mũno arĩa mũrenda gũthoma. Na nĩ ndagwetereirie ũhoro wa gũthoma Fridays 5 rĩrĩa tũrathoma kĩrathi physical, kĩrathi gĩa kwĩrehe. No nĩ tũrĩcokaga tũkabanga rĩmwe tũgakorwo Bible study ĩyo tũramĩka online, nĩgetha rĩrĩa tũtangĩhota gũka hamwe gũkũ kanitha-inĩ, tũgakorwo thĩinĩ wa mitandao, tũkahũthĩra technology nĩgetha tũgathiĩ na mbere tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Kwoguo wĩkĩre rĩtwa rĩaku hau na ũkandĩka wĩ wa service ya Gĩkũyũ, tondũ arĩa angĩ a Gĩthweri na Gĩthũngũ nĩ mandĩkĩte, na kwoguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthiĩ wega. Na tũgĩthiaga na mbere, he handũ rĩu ndĩmũhe nĩgetha atũtarĩrie wega rĩu ũhoro wa Bible study ĩyo. Rĩu no nyende tũkĩmwamũkĩre na rũhĩ rwega, tũmũkaribicei na rũhĩ rwega, na rũhĩ rwega. Na rĩu tũrĩ o hau, Maina, he ũndũ ũrenda kũnjĩra ndona tũrenda gũka? Oh, kwoguo ndĩrenda rĩu tũmwamũkĩre. Nĩ twĩna fundraiser ũmũthĩ, na nĩ tũkĩte tũrute nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai, tondũ nyũmba ĩno ya Ngai nĩ ithuĩ Ngai ehokeire, na maũndũ mothe mayo nĩ maingĩ mũno, no gũtirĩ andũ angĩ mekumana na kũrĩa moke matũrutĩre. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ehokeire. Kwoguo nĩ njũĩ nĩ twĩharĩirie wega, no tũtakinyĩte hau, ndĩrenda niĩ twambe tũheo kiugo kĩa Ngai, tũrĩithio kiugo kĩa Ngai, tũhũne, tũcoke rĩu tũtungate. Ithe ti wega ũguo? Kwoguo rĩu nĩ ngũria tũheo, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũmũkaribishe, nĩgetha atũrĩithie, tũcoke rĩu tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno. Tũrũgamei na igũrũ. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene agĩkwĩraga njũ. Tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesu ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare, nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake, nake kuga njũ. Tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ twarĩ haha mũthenya wa Sunday na tũkĩhoya Ngai watũhe mũthenya ũngĩ wa gũka nĩguo thiĩ na mbere gwaka ngoro citũ na meciria no tũgagũcokeria ngatho. Andũ aku Mwathani nĩ mokire matanyĩte kũigua kumana kũrĩ we. Amwe ngoro ciao cinamĩte, angĩ makinyĩte mũico, angĩ mena ciũria matoĩ nũ mangĩũria, no nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe ndahoya ũrogĩtwarĩria mũndũ wothe akiuma nyũmba mũthenya wa ũmũthĩ auge akiuga nĩ acemanĩtie nawe na nĩ akũiguĩte. Ngoro iria cinamĩte ũrocinamũra, arĩa arwaru ũromahonia Mwathani, arĩa makinyĩte mũico ũromahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Na niĩ ndahoya ũhũthĩre Mwathani nĩguo njarie tu mũgambo waku o ta ũrĩa ũngĩkĩenda. Na andũ aku Mwathani ũharĩrie ngoro ciao na meciria mao nĩguo maigue mũgambo waku Mwathani o ta ũrĩa ũkwenda. Nĩ ũrĩ haritũ rĩa wĩtĩkio kũhoya ona gwĩtĩkia. Tutikiuga ameni na tucoke tuikare thĩ wega. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Ah, no tuge ameni njega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũramenya Kristo nĩ mũriũku. Nĩ mũĩ nĩ mũriũku. Na no amenya rĩu ekũriũka no mũhaka tũkene nĩ tondũ ũhoro wa ma ũcio wariũkirie Kristo ona ithuĩ no ariũkie maũndũ maitũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yo ndĩrĩ ĩrakinya level nĩ ĩtigĩtie nĩ ĩtigĩtie. Bwana asifiwe. Amen. Ndũkĩra ũrĩa mũriganĩtie nake ongorwo nĩ gentleman ũmwĩre you are looking handsome. If you are seated next to a lady, tell them you are looking beautiful. Eh. Na ũngĩona ta ataracika rĩ, ũngĩona nĩ ta ataracika, ũngĩona nĩ ta atarĩ na 1 2, ũngĩona nĩ ta arairia ngoro ũguo na akorwo mwĩna thirĩ na nĩ arahana ta arenda gũkũrĩhia, ta arenda gũkũririkania, nĩ wega ũmwĩre mathĩna maku mothe, mathirĩ maku mothe nĩ marĩhĩirwo mũtharaba-inĩ wa Kristo. Amen. Hallelujah. Ngai nĩ atuĩkĩte wega na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya ka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magakinyanĩra. Nĩ ndirikanaga last year mweri wa mũgwanja, mweri 20, if I'm not wrong, either 27, nĩ tondũ nĩguo gwakĩrĩ kama Sunday, na mũtungatĩri na kĩama gĩa kama nĩ manjũrĩtie kana nĩ ma-requestĩte njũke, no nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani ndiahotire gũka, no ũmũthĩ Ngai ndagĩtũmire tũke. Yes. Amen. Amen. Ndakwĩra mũtungatĩri tũratigĩtie hanyeni na marigũ na ũmũthĩ gũtĩrio. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Praise be the name of the Lord. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Amen. Roho ũcio mũriganĩtie wĩrutage gũtungata Mwathani mahinda-inĩ mothe. Amen. Ndigũkĩria hau, ndigũkĩria hau tondũ tũngĩkĩria hau service yahota kũgarũrũka. Nĩngwenda kwaria kiugo kĩa Mwathani. Nĩndagweta ũrĩa njĩtagwo. Ndĩrakorwo ndĩ mwaria mũno rĩu no ũkorwo nĩ ndiganĩirwo ndĩrona ta ndĩkirie. Njĩtagwo Samuel Maina wa Gathagu na Mwathani anjĩkĩte wega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Thomaga kanitha wa St Peters Gacarage, na kũu nĩkuo Mwathani agĩtũhete ũtungata. Ndakĩrĩkia gũkiuga ũguo, athuri a kanitha ũyũ arĩa maracokire, no ngwĩciria tũtiĩkĩte gĩthurano gĩa synod, koguo bado nĩ next year. Koguo no arĩa twarĩ nao last year, athuri a kanitha arĩa twarĩ nao kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo St Julian, ndicenjetie no niĩ na Mwathani anjĩkĩte wega. Nĩngwenda kiugo kiugo kũrehe kiugo kĩa Mwathani, na njĩra ĩtarĩ ndaihu na ũritũ ũrĩa Mwathani egũtũteithia thĩinĩ wa tũrĩ thĩinĩ wa Easter, na nĩngwenda kwaria ũhoro wa hinya, thogora na kĩheo kĩa mũtharaba. The power, the cost and the reward of the cross. Praise be the name of the Lord. Akristiano ende kĩrĩa gĩtũmaga ũkristiano wage gũtuĩka ndini iria ingĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe, atĩ ũrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩtie nĩ ariũkire. Acio angĩ maũndũ marĩa metĩkĩtie, ũrĩa makoragwo metĩkĩtie ndariũkire, no ithuĩ hinya witũ kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na ujasiri na tũgĩe na ũmĩrĩru tũkĩaria ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ Kristo ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wake ta makona gĩkuũ gĩtingĩamũhotire. Praise be the name of the Lord. Na arĩ na arĩ ithuĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Easter, tũkĩririkanio gũkua na kũriũka kwa Jesu, nĩ gũkoragwo ti ũhoro tu wa gũka tu gũkenerera, no nĩ ũhoro wa hinya mũritũ atĩ Kristo endaga gũtũririkania atĩ ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ agĩcoka agĩikũrũka kwa ngoma na akĩhota gĩkuũ. Praise be the name of the Lord. Ona kwa ngoma na akiuma na hinya. Mwathani agocwo. Ndirĩ na ndagĩka nyingĩ, no nĩ ngwenda thiĩ deeper hanini gũkĩra service ya gĩthũngũ na ya gĩthweri harĩ ũhoro wa Jesu Kristo gũkua mũtharaba-inĩ kwaumire. Tũngĩteng'era thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria 1:26, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, na rĩu rekei tũmbe mũndũ wĩna mũhano witũ. Ĩtiguo? Rekei tũmbe. In other words, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩaku, rekei tũmbe nĩ plural, kana Ngai ndarĩ wika, nĩ arĩ na company ya Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Praise be the name of the Lord. Omba mũndũ rĩ, akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda wĩtagwo Edeni. Nayo Edeni ĩngĩtafsiriwa na language tũ understand, tondũ Edeni nĩ Kĩhibirania kana Hebrew. Hebrew na Edeni na Hebrew nĩ kuga atĩrĩrĩ, an open heaven, kana igũrũ rĩhingũku. Mũndũ ũmbwo nĩ Ngai ndabataraga kũhoya, magĩaga na ngwatanĩro nĩ tondũ Ngai nĩ aumagĩrĩra o mũndũ gwĩtwo Adam, mũndũ gwĩtwo Adam makagĩa na ngwatanĩro. Nginya hau twĩ sawa? Are we together? So akĩmuga kũndũ gwĩtagwo kĩ? Edeni. Na Edeni nĩ kuga atĩa? Nĩ itu ihingũku. That means mũndũ ndabataraga kũhoya, abataraga kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. No nake mũndũ ũyũ rĩ, aigwo Edeni rĩ, akĩigĩrwo mawatho, akĩrwo ndũkanarĩe mũtĩ ũyũ na ndũkanarĩe. Agĩcoka akĩrĩa, Mwathani agocwo. Na gathĩna ka mũndũrũme gakĩanjia. Na kanjia hau ũguo, no ririkanaga kanjirie na mũndũrũme amba gũte position yake. Tondũ Ngai omba mũndũrũme, agĩcoka akĩũmba mũndũ wĩtagwo Eve. Kana tiguo? Genesis chapter 2 and verses 18. Ti wega mũndũ aikarage wega, nĩ ũndũ wa ũhoro nĩ ngũmũmbĩra kĩ? Mũmũteithia. Nake mũndũ ũrĩa wombirwo rĩ, oka rĩ, tũtirĩ na semina no mũtungatĩri rĩmwe nĩ tũrĩgĩa tũranie atĩrĩrĩ, nũ werire mũndũ ũgwĩtwo Awa, Eve nĩwe Awa na Gĩkũyũ, Awa, nũ werire Awa ndakarĩe mũtĩ matunda? Okay, nũ wamwĩrire? Nĩ mũthuri? Aca, rekei tũranie. Nũ werĩtwo ndũkanarĩe mũtĩ ũyũ? Nũ werĩtwo? Haya, aba nĩ ombwo. Nũ wamwĩrire na nĩ twerirwo tũtikanarĩe? Nĩ Adamu wamwĩrire. Ĩtiwe wamwĩrire? Haya, akĩmwĩra rĩ, agĩcoka akiumĩrĩrwo nĩ ngoma ĩrĩa yokire mũhano wa nyoka, ĩkĩmwĩra rĩa itunda rĩrĩ. Kĩũria gĩa kerĩ kũrĩ athuri, mũtumia akĩheo itunda rĩ, arĩ kũ? Haya, hau nĩ hega. Tũthiĩ gĩa gatatũ. Areherwo rĩ, ĩndĩ arĩire na nĩ werĩtwo ndakanarĩe, na areherwo rĩ eka atĩa? Ai. Tũthiĩ na mbere kana tũkinyie hau? Awa, akĩrwo ndakanarĩe na nĩwe waheo mawatho. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 2 and verses 15, hau nĩho tũgĩaga kĩndũ gĩtagwo kĩĩranĩro kĩa mbere, the first covenant, ĩtagwo Adamic covenant. Erirwo atĩrĩ, no menyagĩrĩre mũgũnda ũyũ na ũmĩkage sure nĩ ũraikara wega. Koguo mawatho matiahetwo mũtumia, mahetwo mũndũrũme. No atumia tũtiũĩ strategy ĩrĩa mwahũthĩrire mũkĩneo mawatho, no ũhoro ndũkĩrĩ hau. Mũndũ gwĩtwo Adamu omĩrĩrwo nĩ Mwathani, erirwo ĩ ndiakwĩrire ndũkanarĩe itunda rĩrĩ. Agĩcokia atĩa? Nĩ mũtumia ũrĩa waheire, no angĩetĩtie. Awa, mũndũrũme Ngai agĩtua cira kuma mũthenya ũcio, kumania ũmũthĩ niĩ Ngai ndikanethera mũndũrũme mũtumia, ona angĩgakinyia 60 ndirĩ na thĩna, nginya rĩrĩa akanoga ethire wa kĩ, tondũ rĩrĩa ethire wa mbere nĩ gwathũki. By the way, ona ũngĩkinyia mĩaka 60, ona kanitha-inĩ, ona wĩ mũthingu, ona ũkorwo ndũrĩ wehia, Ngai ndagakũrehera mũtumia, tondũ wa mbere ethire nĩ gwekire atĩa? Ũhoro ndũkĩrĩ hau. Twenda gũthiĩ nginya he Easter, nĩ tũgũkinya he Easter. Mũndũ ũgwĩtwo Ngai nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ, no akiuga ndikũraga mũndũ ũyũ. Kĩrĩa ekire rĩ, akĩmweheria mũgũnda wĩtagwo Edeni, akĩmũingata, akĩmũirugũrĩra kĩndũ gĩtagwo rũgiri. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis chapter 3 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Adamu etwo nĩ Ngai rĩ, anjirie kuga nĩ ehithĩte enjaga, kana tiguo? Kĩũria gĩa kana kana gĩa gatano iria tũkinyĩte kũrania, ngũrie mũndũ ũyũ ombirwo nĩ Ngai etoro aracoka ahumbĩre njaga ĩrĩkũ ĩno Ngai atonete? Are you getting? Now this is what you need to understand. Hĩndĩ ĩrĩa augire nĩ ehithĩte rĩ, ti mwĩrĩ ũyũ ahithĩte. Kĩrĩa kĩeherete nĩ nyamũ ĩtagwo glory kana ũtugi wa Mwathani. Mũndũ na nature yake ndangĩhota kwaranĩria na Ngai. Kĩrĩa gĩatũmaga mũndũ magĩe ngwatanĩro na Ngai nĩ ũndũ nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo glory. Glory nĩ ũtugi. Rĩu kĩrĩa kĩeherire rĩ, nĩguo mũndũ aigue e njaga rĩ, nĩ ũtugi wa Mwathani wamwehereire. Na kumania hau Genesis chapter 3 gũkĩanjia gwĩkwo magongona maingĩ mũno ma mbũri na ng'ombe ma kũgeria gũcokereria Ngai na mũndũ harĩ ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ ya kĩambĩrĩria. Praise be the name of the Lord. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Roma ithatũ kamũhari ga 23 kaugaga atĩrĩrĩ, that all men have sinned and fallen short of his glory. Ku ũtugi wa Mwathani nĩguo wehereire mũndũ rĩrĩa mehia maingĩrire. Rĩu kumania hau mawatho magĩkĩrwo ma kũgeria gũcokanĩrĩria ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai acoke Edeni. Ĩkĩaga, mbũri cikĩrutwo, ng'ombe cikĩrutwo, cikĩaga gũkinyia. Gũkĩũranio matu-inĩ rĩu tũgwĩka atĩa nĩguo mũndũ tũmũcokanĩrĩrie. Gũgĩtuĩka ũrĩa tũngĩka, no tũgĩire na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa arĩa tuombire, aikũrũke thĩ, aikare na mũndũ nĩguo acoke amũkũũre. Rĩu hau nĩho Jesu okire ahana ta mũndũ. Praise be the name of the Lord. Na arĩa tũthomaga nĩ tugaga atĩ Jesu okire thĩ igana e Ngai na igana e mũndũ. Gĩtũmi gĩa gũtũma oke e mũndũ nĩguo atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ thĩ. Praise be the name of the Lord. Twamenwo tũtiĩyũragĩria nĩ tondũ nĩ arĩ mũmene ndeyũrĩirie. Praise be the name of the Lord. Agĩũka agĩikarania na ithuĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ihinda rĩake rĩa gũkinya athiĩ mũtharaba-inĩ, rĩu kĩrĩa ekaga nĩ kũ make sure no mũhaka kũngĩarutirwo igongona rĩmwe na rĩiganĩte rĩa gũkũra mũndũ. Na rĩ igongona rĩu nĩ Jesu Kristo gũthiĩ mũtharaba-inĩ. Na nĩkĩo athiĩ mũtharaba-inĩ atanatuĩkana augire rĩu it is finished. In other words, ngoma nĩ twamũhota na nĩ twamũkĩra hinya. Jesu kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩa? Na thikũ ya gatatũ rĩ akĩriũka akĩambata igũrũ. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwaũ. Akinya igũrũ rĩ nĩ acokire, tũtithomeirwo nĩ aumĩrĩire a Kefa na arutwo ikũmi na erĩ, tũthiĩ hau hothe. Amaumĩrĩra amerire atĩa? Hinya na wathani ũrĩa wothe wĩ matu-inĩ na ũrĩa wĩ thĩ ndĩ naguo. Kana tiguo augire? Akiuga atĩrĩ, naguo hinya ũcio nĩguo ndamũhe. So kĩrĩa ekire nĩ gũcokia Genesis chapter 1 26 ĩrĩa tugire he created man with dominion and authority. No ĩgĩthũkĩra thĩinĩ wa Edeni, no Jesu agĩthiĩ agĩkua mũtharaba-inĩ agĩtũcokeria hinya. Rĩu difference ya Edeni na ihinda rĩrĩ rĩ, akinya matu-inĩ rĩ, na nĩ tũgakinya hau thikũ mĩrongo ĩtano ciathira tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Pentecostal rĩ, Roho Mũtheru nake agĩũka e wa gatatũ, akiuga rĩu o mũndũ nĩ agĩe na Ngai wake, aikarage na Ngai wake o kũrĩa guothe athiĩ. Nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Praise be the name of the Lord. No menya mũtungatĩri thĩna ũrĩa twĩnaguo, tũhonokaga mũno Sunday. Nĩ mũĩ ũguo? Ona Sunday andũ mathikagĩrĩria ndaci, atangĩgĩkĩra ndaci Sunday, ngari-inĩ agĩũka. No menya twathi kanitha, tũtige gwĩkĩra mũgithi na ti njega icio ti cia kanitha. Mũndũ wa Ngai, nĩwona haha? Haha tũtitigaga Ngai. Reke ngwĩre ũhoro wa ma. Sabdiko, nĩwona haha? Haha tũtitigaga Ngai. O mũndũ ena Ngai wake. O kũrĩa guothe ũthiaga, ũthiaga na Ngai waku. Ona Tuesday wĩna Ngai waku. Ona Wednesday ũrĩ ona Ngai waku. Ũgĩũka Sunday tũkaga tũgacemania kĩndũ gĩtagwo a fellowship of brethren, ngwatanĩro ya theru arĩa matũrĩtio theru wiki ng'ima. Praise be the name of the Lord. Rĩu nĩ muona Easter harĩa yaumire, mũndũ akĩhia, mehia makĩingĩra, ngwatanĩro ĩgĩthira. Akĩ make sure kĩrĩa ingĩka no mũndũ akuire mũtharaba-inĩ na nĩ Jesu Kristo nĩguo amũkĩre hinya na ũhotani. Arĩkia rĩ, augire atĩrĩrĩ, hinya ũcio nĩguo ndamũne. Na ũrũ ndĩra gũkĩanjia sermon yakwa ndagĩka ithano njikare thĩ. Twarie ũhoro wa mũtharaba. Hinya wa mũtharaba, kĩndũ kĩa mbere gĩatũmire nĩ ũgĩe na hinya. Mũrũ na mwarĩ ithe witũ, ta maka wĩna hinya. Wĩna hinya. You're not a powerless Christian. You are a powerful Christian. Atamaka hinya ũrĩa Jesu amũriũkirie. Ona mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ akĩraga Filipi 3 mũhari wa 10 atĩ hinya ũrĩa wariũkirie Kristo ndĩũmenye, ndarĩkie kũmenya Kristo menye hinya wake na hinya ũrĩa wamũriũkirie. Arĩ na arĩ ithe witũ, ithuĩ twĩna hinya, Akristiano twĩna hinya. Praise be the name of the Lord. Rĩu ũkoraga twahotirwo nĩ ngoma ona ithuĩ tũkĩhota, ona wĩira ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũhotwo. Nĩ ũragĩkora mũkristiano na nĩ mũtumia wa matha augĩte ke ithatũ atigĩtie ĩmwe, tondũ mũndũ ndaugaga inya ya mũico nĩ kugĩrwo ugagĩrwo, na twarĩkia tũgagwĩka atĩa? No mũtumia ũcio na thĩinĩ wa mahoya ndagĩka 30 andiraga na ngoma. Rĩu ngoma nĩ ndakũnyita, ngoma nĩ ndakũiga magũrũ-inĩ makwa, ngoma nĩ ndagũikia irima rĩa nduma, ngoma rĩu andũ ngũrie nĩ kuonire irima rĩa nduma. Ĩrĩguo makiuga ũguo, rĩu ngoma wĩ magũrũ-inĩ kũ. We are not powerless Christians. Our work is not to negotiate with the devil. Our work is to speak the word of God to devil. Na tukamuririkania ngoma nĩ wahotirwo mũtharaba-inĩ. Praise be the name of the Lord. Andũ a St. John twĩna hinya. Kristo ũrĩa tũrũmĩrĩire atĩ hinya ũcio nĩ ithuaneire, no tũikaraga ta andũ matarĩ hinya. Bwana asifiwe. Ona ũkĩona mũndũ arwara homa akanegotiate na homa, homa ĩno yakwa rĩ, kamba akamĩũn homa yakwa, kana tiguo twanjagia? Niĩ ndahoya meno homa yakwa, no ngorwo ma nĩ ngũrwara mandigakinyie Sunday nayo, mũkanegotiataga na homa. Na nĩkĩo ũrona mũkristiano mũtungatĩri no age gũka kanitha Sunday nĩ homa, no thaa 11 Monday nĩ akamĩte na akaumĩria iria. No Sunday nĩkĩo tokire kanitha ndarĩ na kĩhoma kĩũru, ona ndiahotaga gũka. Ndũke na homa wĩikare harĩa twambararie kĩgongona tuone kana nũkũinũka nayo. But we have Christians arĩa ithuĩ tũrĩ akristiano a rĩtwa, no Easter nĩ gũtũririkania twarora mũtharaba atĩ ona Jesu ndangĩaikarire mũtharaba-inĩ, hinya ũcio wamũriũkirie nĩguo twĩ naguo. Praise be the name of the Lord. Kanitha wa St. John, we are not powerless church. Ithuĩ wĩra witũ ti kũnegotiate na ngoma, nĩ kũmũiga harĩa he hake. Ũkoraga amwe nginya ngoma agakũrũga agakwĩra, tiga kũnjigĩrĩra niĩ ndiarĩ kũu Wednesday. We, niĩ ndarĩ kũnene mũno hĩndĩ ĩyo. Tondũ twaiguire maũndũ mothe nĩ ngoma. No mũthenya wa ũmũthĩ njũkire gũkũririkania kũriũka kwa Jesu, kũrĩa ona gĩkuũ gĩtingĩamũnyitire, hinya ũcio nĩguo wĩnaguo. Mũndũ wa Ngai, amũkĩra hinya, inũka mũciĩ, thiĩ waragĩrie maũndũ marĩa makuĩte. Ongorwo nĩ ciana ciarĩrie, ĩra Mwathani waheire ciana na ti arĩu, kumania ũmũthĩ nĩ ndaingata ũrĩu thĩinĩ wa ciana ici, na kĩrĩa gĩothe tũkaria nĩ tũgakĩgĩa, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa Thimo 18 kamũhari ga 21 atĩ thĩinĩ wa kanua nĩ harĩ muoyo na nĩ harĩ gĩkuũ, na arĩa marĩwendaga nĩ marĩrĩaga matunda maguo. Mũndũ wa Ngai, stop negotiating with the devil. Ĩra ũcio mũriganĩtie na gĩthũngũ kĩega, stop negotiating with the devil. Hallelujah. The power of the cross. Twagĩire na hinya atĩ hinya ũcio nĩguo atũheire. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 16 yugaga atĩrĩrĩ, ona nĩ mũgakinyanga nyoka na citikamũrũma, nĩ mũgacemania na arĩa arwaru, nĩ mũkamaigĩrĩra moko na nĩ makahona. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ona nĩ mũkanyua thumu na ndĩkamũthũkia. Hey, hallelujah. Acio nĩ wa Kristiano arĩa tũrenda St. John. No ti Akristiano gũtũra gũkũ ũguo. You know Kenyans, as long as you're a Kenyan, na ndũrĩ nginya degree wĩnayo ya gũ complain, because Kenyans are the best complainers. Mathurana nĩ thĩna, maga gũthurana nĩ thĩna, magĩa president mũkiri nĩ thĩna, magĩa mwaria, mareherwo mũtungatĩri ũrahunjia mũno, ũcio ti Mũangirikana, ndarĩ na mũtaratara, marehe ũrakira mũno, ũcio anga ndangĩhota parish itũ, twamũthima-rĩ, e chini. Kenyans are good in complaining. Is it not true? We are in this world, but we are not of these worlds. John chapter 16 and verse 33. Jesu akĩharĩria arutwo ake amerire atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ndamũtiga, nĩ mũkũgĩa na mĩnyamaro mĩingĩ. You're going to face a lot of tribulations. No mũtigetigĩre, nĩ ndĩmĩhotete, ona inyuĩ nĩ mũkũhota. Tũtibuataga Jesu ũtahotete, ona tũngĩgerio nĩ tũĩ no tũrĩrũgama. Arĩ na arĩ ithe witũ, Easter ndĩratũririkania ũhoro wa kũiguĩra tha. Ũngĩkorwo nĩ ũrabatara tha, nĩ waiguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Praise be the name of the Lord. Hinya wa mũtharaba nĩ kwamũkĩra na kwaria ta mwana wa mũthamaki. Praise be the name of the Lord. Are we going to raise Christians megwĩtĩkĩra kũgĩa na hinya? Nona maũndũ macio marakũgia ta maka ũrabatara gũthiĩ kũmarĩria, keep them in order. Nĩ gũthiĩ kũmarĩria, ti gũthiĩ kwanjĩria kũnegotiate na kũhoya. Thiĩ anjĩrie kũmarĩria ũmere rĩu kumania ũmũthĩ hinya ũrĩa Kristo ariũkire akĩhe rĩu nĩ ndawamũkĩra, nĩ ndanjĩria kũiga maũndũ makwa in order. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Hinya wa mũtharaba, hinya wa kerĩ wa mũtharaba, we were redeemed, nĩ twakũrirwo na tũgĩcokererio thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Ngai. Amwe tũikarĩte haha arĩ na arĩ ithe witũ, reke ngwĩre matiga nĩ Ngai ndũngĩrĩ ũguo hana. Amwe ona mũtakĩrĩ godfather, amwe gũtakĩrĩ mũndũ mũngĩarĩria, ah, mwathani agocwo. No nĩ tha cia Jehova, ona mbarĩ yanyu ĩtakĩrĩ nene, ona mbarĩ yanyu ĩtangĩgĩtĩka handũ, no ta imagine nĩ ũrũgamaga ũkarĩria andũ na magakũigua, ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ ũndũ ũkwaria ta Paũlũ ũkauga atĩ atĩ rĩu ti niĩ ndũraga, no nĩ Kristo ũtũũraga thĩinĩ wakwa. Mũtũrĩre ndũraga, ndũraga mũtũrĩre wa kĩndũ gĩgwĩtwo faith na gwĩtĩkia. Arĩ na arĩ ithe witũ, mũtharaba watũmire tũgĩkũrwo. Na nĩkĩo kĩ mwathani auga, ona arĩa matarĩ athu, arĩa matarĩ aciari, niĩ nĩ ithe wao. Arĩa matarĩ athuri, we no ekaga atĩa? In other words, nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo thĩinĩ wa ndĩra citũ, thĩinĩ wa maũndũ maitũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa matigĩtwo nĩ acũcũ witũ. Mĩa kũrĩ andũ maturaga cũcũ nĩ augĩte. Cũcũ nĩ a, cũcũ, no mĩa cũcũ nĩ augĩte. Na hĩndĩ ĩyo cũcũ ĩ, we na nduomuonire. Imagine, mĩaka 80 thutha ũtũraga ũnyitĩtwo nĩ mũgambo. No Sunday ũgoka haha mwĩrĩ wa Kristo. Amen. No rĩo mũgambo-inĩ wa mĩaka 80. Ah, praise be the name of the Lord. Atĩ kuma rĩrĩa niĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa kĩgongona, maũndũ ma ndĩra citũ, maũndũ ma gwitũ nĩ hinya mathirire, ngĩciarithanio na kĩgongona, ngĩtuĩka mwana wa kĩgongona. Gũtiramakania kũrĩa waumĩte, kũrĩa maugĩte, harĩa maugĩire, no as long as wĩna kĩgongona kĩna hinya. Kĩrĩkanĩro gĩgũkiuga thĩinĩ wa Isaia 54 kamũhari ga ikũmi na mũgwanja atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio igũrũ rĩakwa ũkagacĩra, no mahandĩrĩrie mĩguĩ no ndĩkagacĩra. Wĩra wa kũharĩrĩria nĩ wao, wĩra wa kwaria nĩ wao, no nĩ ũndũ wa hinya wa mwathani ndĩkagacĩra. That is the power of the cross. Praise be the name of the Lord. Rĩu amwe gũkũ ũguo tũtũraga tuohetwo. Wakoraga family, mama wa Naikuru atũmĩrwo bĩa oke nĩguo tũgĩe na cira. Mama wa Murang'a nake etwo nĩguo tũgĩe na cira. Tũmũtũmire bĩa na tũmũthĩnjĩre njogoo. Na kĩrĩa gĩgũtũmaga tũcire nĩ haro. Wa Murang'a agĩkũra, Kamau waku agakũra, ndũrametĩte, rĩu mete rĩngĩ. Some of us, we have labored by fighting the wrong battle. Bara citũ citingĩhotwo nĩ andũ. Bara citũ no cihotirwo nĩ kĩgongona. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. The power of the cross redeemed me. Ĩkĩngũra kuma mĩnyororo ya maũndũ marĩa merĩtwo ndigathiĩ na mbere. Kĩandĩkie nĩ tondũ mathaa nĩ mathira arĩ na arĩ ithe witũ. No mũtharaba ti wa burĩ, ĩra ũcio mũrĩ nake, mũtharaba ti wa burĩ. Mũtharaba ti wa kĩ? Mamia kanitha no kuo Kristiano mendete kũrathĩrwo maũndũ mega. Nĩ mũkũrathimwo na ngari njega, amen. Ciana citũ nĩ igũthoma, amen. Kana tiguo twendete? Ũngĩhunjia gĩa kũrathimwo, ona andũ othe gũkũ mangĩkĩrũgamĩte makiuga, that is my word, that is my word. Let me tell you, your word has a cost. Awa, andũ marera kwĩrwo maũndũ manene, no nĩ kũrĩ thogora, nĩ kũrĩ thogora wa mũtharaba. Arĩ na arĩ ithe witũ, thogora ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ kwĩ what we call self-denial. Kwĩyambithagia mũtharaba-inĩ o mũthenya. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩkagiria tuone ũthamaki wa matu-inĩ, ti atĩ nĩ kwaga gũka kanitha, no nĩ gũkorwo nĩ twaregire kũiga ũthingu. Kĩrĩa gĩkenagia na kĩhutagia ngoro ya mwathani nĩ ũthingu arĩ na arĩ ithe witũ. The first course ya kũ make sure mũtharaba nĩ ũraruta wĩra nĩ gũtũũria ũthingu waguo. Arĩ na arĩ ithe witũ, rekei ndĩmwĩre, tũrĩ na Akristiano mokaga kwa Anglikani Sunday ũndũ wa mũtaratara, na in case kũngĩgĩa gathĩna kwĩna mũtungatĩri ũngĩgĩũka, kũngĩhurũkwo okorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũka arute igongona. No mũthenya wa Wednesday ũromũkora na gũkũ kĩanda akĩrutĩrwo huduma kũrĩa gũkoragwo kwĩna anointing. No mea mugaga tũtirĩ anointing. Eh, maugaga subdeacon maugaga tũtirĩ anointing ithuĩ, tũtirĩ upako. Kamũkora na gũkũ 11 ikũrũkĩte. Niĩ ndathiĩ huduma kwĩna pastor ma arahunjia kiugo ĩ mahoya. Mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũgakwenderia breakthrough. Breakthrough yothe nĩ thogora ĩrĩhagĩrwo. Coka ũkerwo ũke na mbahaca wĩkĩre 7,000 tondũ niĩ ndĩrona hena maũndũ ndĩrenda tũhoe thikũ 21 kũ. Mũndũ wa Ngai we ũgũtigĩra njamba 7,000 we ũkire na magũrũ ĩrainũka na Prado. Praise be the name of the Lord. Thogora wa mũtharaba gũtirĩ mũndũ ũgũgũteithia. Luka 9 mũhari wa 23 Jesu arire arutwo ake mũndũ wothe ũkũnũmĩrĩra nĩoe mũtharaba wake tũthiĩ rũgendo. Arĩ na arĩ ithe witũ the costs gũtirĩ mũndũ ũgakũrĩhĩra ona mũtungatĩri ũyũ ndangĩndĩhĩra thogora. Ona mũtungatĩri ũyũ ndangĩrĩhĩra ciana ciake thogora ona aciendete. Mũndũ wa Ngai menyeraga kuoya mũtharaba waku. Take up your cross. Ti mũhũthũ no Kristo nĩ atũhotithagia. Na nĩkĩo Paulo ekuga atĩrĩrĩ atĩ ona kĩo gĩkĩ ndĩramũhunjĩria rĩ ndiramũhunjĩria nĩ ũndũ wa hinya wakwa no nĩ ũndũ wa ũtugi wa Mwathani. Arĩ na ariũ a ithe witũ ũtugi wa Mwathani no tũiganaga gũkua mũtharaba. Praise be the name of the Lord. Ndũkue mũtharaba waku ũtekũnoga na ũtige gũteithio. Nĩ kũritũhaga no ndũkanarenge mũtharaba. Bwana apewe sifa. It is the cause to the self denial. Tondũ mwĩrĩ witũ ta rĩu reke nguone na ndigũkũhitha service ingĩkinyia thaa 8 ũguo no kũigua andũ manjĩrĩria kũnegena no mangĩthiĩ kĩharo mũthenya wa ũhiki maugaga wango. Is it true or not true? Tondũ harĩ karũmbo mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimefanya mwanadamu kumsahau. 11 na tiga ũguo mũtungatĩri aya marauga wangũ nĩ wangũ. Friday aya matikomaga nĩ gũikaria mũhiki na mũcere nĩ makarati ma atumia. Wangũ nĩ wake no mwaki wa kĩgongona nginya mũroho mũtheru oke thĩinĩ wa mathaa merĩ na aga kũhingia watho thĩinĩ wa mathaa merĩ tũmũtige tondũ ithuĩ twĩna maũndũ. Is it not true? Tũtirenda kũrĩhĩra thogora wa kĩgongona kĩrute wĩra arĩ na arĩ ithe witũ. Thogora nginya wa kwĩheana no hinya na tũrĩ arathime. No inyuĩ mũtirĩ andũ angĩ tũkwaragia gĩthũngũ. Praise be the name of the Lord. Matanjĩra mara ũragĩkora biũ biũ mũkristiano mwega mũrathime wamũrora ũguo vario yake ũrĩa hana e sawa no mũhothi anyitire kachwani kamefichwa kamekunjwa na ni kamzee alafu agoka ndiũyũ ndũngĩ njũyo ũguo. Mũndũ wa Ngai wĩine ndũyũ ndũngĩ ũgĩthomithia na ciana ciarĩkia wĩra na ciona mawĩra ũraina o ndiũyũ ndũngĩ na gachwani kwa Ngai nĩ tondũ tũĩ Ngai witũ nĩ mũthĩni. The costs to the cross nĩ kwĩheana ona indo citũ. Praise be the name of the Lord. Atĩ nĩ ngwĩheana na tũtiheanaga nĩ tondũ Ngai nĩ arenda mbia arĩ na rĩrĩ itũ no tũheanaga nĩ tondũ tũrĩ arathime. Ithuothe twĩ haha nginya ngari iria ciĩ harĩa marekei ndĩmwĩre matiganĩ tha cia Jehova ndũngĩrĩ nayo kana nĩ kũruta wĩra ũtũmĩte tũgĩe nacio. Bwana apewe sifa. Kana nĩ kĩo gitũ no nĩ tha cia ũ? Ĩ ti tha cia Jehova. Au tha icio cia Mwathani ũkĩra Mwathani gũtirĩ kĩndũ ingĩkũhe kĩiganane nawe no nĩ tondũ nĩ nguĩte mũtharaba wakwa ũndirikanagie nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kĩrĩa gĩothe Mwathani ndona niĩ no ngũhe nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wanyendire naguo. We don't give because God is poor but because we love him. We also don't give because we love him but he loved us first. Praise be the name of the Lord. Ngai wa mũgũnda kĩmũrathime. Ndũira ũcio mũriganĩtie nawe ndũkue mũtharaba mũndũ wa Ngai. Kua kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũgũgũkuĩra mũtharaba. Na ũngĩenda ũmenye gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuĩra mũtharaba rĩ, nyendaga mũno kwanza ngĩthiĩ gwĩka semina cia atumia, ũkoraga hĩndĩ ya mahoya ma matha kũrĩ mũtumia ũngĩrũgama ngĩti-inĩ ya ũngĩ amweterere ndagĩka 15 hau. Ndumena nĩ tũgũcererwo, njeterera nĩ gũka ndĩroka. But the same person mangĩcemania rũciũ agĩthiĩ bengi ona ndangĩmwĩra athiĩ kũ. Wathiĩ kũ? Ndakinya na haha ngũtware. Na ũngĩingĩra ngari ĩrĩa ũraingĩra ũkaigua acuka ahũraga kona tondũ angĩenda ũmenye kũrĩa arathimagĩrwo. Mũndũ wa Ngai Maũndũ marĩa managiria tuone ũthiũ wa mwathani nĩ ũrĩa tweingĩranirie na andũ. Nĩkĩo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũragũkuĩra mũtharaba, kua mũtharaba waku. And don't compare yourself with your neighbor. Mũtharaba wake no ũkorwo nĩ mũhũthũ wĩ sawa, waku nĩguo mũritũ. Hallelujah. Nĩ mwarathimwo. Easter ĩno nĩ mũgũkua mũtharaba. Ĩ, na mũtharaba ona waritũha ndũkae kũnegena na ndũkarengarenge. Ngai wa mwamũrathime na amwĩke wega. Angĩgatũhe kanya kangĩ no tũgoka tũrute wĩra wa mwathani. Haleluya, tũkue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Haleluya, tũkue mũtharaba. Haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande-inĩ citũ. Rekei tũhũrĩre Jehova rũhĩ. I believe we can do better than that. Tũrahũrĩra Ngai witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Thank you so much, Sammy, for that powerful word. Wandirikania hena arĩa maugaga mwathani ndĩ thegethege mũhu tĩri wa kĩoro. Nĩ meyũĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Thank you so much for that powerful word. Na mwathani athiĩ na mbere na kũrathima gĩthima kĩu gĩtikanage andũ a kũnyuĩra na maĩ macio matikanatuĩke marũrũ. Mwathani aheo goci. Nĩ twarathimwo, nĩ twarathimwo, nĩ twathoma, nĩ twathoma. Twĩre mũtungatĩri atwĩtĩre rĩngĩ rĩngĩ na aheo ithai ithana. Haya, thank you mũno for that powerful word. Mahinda maya ngwenda tũthathaiye Ngai na mĩhothi itũ, na tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwĩka wega. Andirikania mũini wa rwĩmbo ũrĩa ũrainire araina arauga atĩ ndingĩgũtongia na kĩrĩa ũhete, no tũnini njũkaga natuo twa gũcokia ngatho. Ũkocokerie Ngai ngatho kũringana na ũrĩa akũrathimĩte. Rekei tũrũgame tũrie praise and worship team matũhe rwĩmbo tũkĩrehe mĩhothi itũ. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, akinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe, nawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire. Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke unjuge maĩ, thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, namũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire, Jehova aroiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Tũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ, thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, nĩguo ya kĩbarĩ Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Wena ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ Jehova nĩaroka gwĩka ũndũ mwerũ ũtukũ na mũthenya ũkirie gũthira naguo mwĩhoko waku rĩu mũmweku onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova araiga rĩu gĩtige kũmaka amũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ nyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete indo cia gwĩtungata na cia gũtungata wĩra waku. Mwathani ciothe ciumaga kũrĩ we na nĩ ciaku nĩ tha ũtũiguagĩra Mwathani ona ũgatwĩhokera motungata maku atĩ tũmarute na nĩkĩo Mwathani indo ici twaruta twacineana Jehova Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha itũme wĩra waku ũthiĩ na mbere na nĩ twahoera guoko guothe kũrĩa gwaruta Ngai nĩ ugĩte atĩ guoko kũrĩa gũtambũrũkagia nĩ kwamũkagĩra twahoya ũcokie irathimo ciaku kũrĩ o mũndũ o mũndũ Ngai ona ingĩ iria twĩ nacio Mwathani nĩ tũkũruta rĩu twaingĩra thĩinĩ wa fundraiser Mwathani twakũhoya ciothe irotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka magongona maya Mwathani makũruta indo iria ũtũhete Mwathani marotuĩka magongona maragũkinyĩra mena mũtararĩko mwega nĩ twakĩhoya ũtũtongorie na ũtũrathime na ũthiĩ na mbere gũtũkĩrĩrĩria irathimo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuikare thĩ atongoria thũ moke haha na ihenya. There is a paper here nĩgetha tũmenye nĩ ĩrĩkũ ĩranjia na nĩ ĩrĩkũ ĩrarĩkia. Ũkai. Ĩno nĩ njatha-inĩ ũkĩte, ĩyo nĩ gathangari nĩ yanjia gũka. Ĩyo nĩ rũriĩ, ĩno nĩ gĩtuamba na oversea. Oversea ĩha? Wa oversea nĩ oke. Oya woka ũkoya karatathi. Kana tũkiuge karĩa gegũtigwo nĩko ka oversea. Tondũ ona ndikĩrĩ wa oversea. Ndikĩmũhi o nĩ ũkĩte terĩ ũka. Ũka ũka woe ũtuoere. Arĩa othe moya tũratathi maikare marũngiĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma macoke. Nũ wĩna number 1? Nĩ gathangari kara haha. Number 2 nũ woya? Njatha-inĩ. Number 3 nũ woya? Nĩ inyuĩ nĩ mũgũikara ũyũ wa number 1 nĩwe ũgũtigwo. Gĩtuamba nĩyo number 3. Number 4 nĩa? Nĩ rũriĩ. Number 5 nĩ oversea. No tũtigũtuĩka number 5 maruta-inĩ. Nĩ ithuĩ tũgũtongoria. Kwoguo koguo karibu sana. Ĩĩ rĩu nĩ ithuĩ tũgũtongoria na niĩ nĩ ndĩ secretary wakwa na nĩwe ndĩrenda kũhe wĩra nĩ tũkũbangĩte. Okay, Anita, please. Zone yarũgama arĩa maratara mbeca cianyu cia zone mũkorwo mwĩ stand by haha nĩ hetĩkĩranĩtio Andũ a Gathangari gũthiĩ mũikare gũtarĩra hau. mwĩ ready. Mwathani agocwo. Gathangari nĩ ihinda ritũ na rĩa gũcaini. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tũrutĩte na nĩ nyamũkĩrĩte mbeca cia Margaret Jofi 5000. Ngamũkĩra ingĩ cia David nĩ anete 5000. Nĩ netwo cia Recho Wangari Chege 10,000, Jane Gashuhe 5000, Mwanus family 20,000, Margaret Gashiri ndĩna ciake 5000, Walter Buthia 5000, Jane Jenga nĩanete 10,000, Karaja Ng'ong'oi nĩanete 2000, Irene Karanja Heho nĩanete 3000, Samuel Maina nĩanete 2000, ngacoka nganeo cia Cecilia Kahoro 3000, nganeo cia Marion Mwihaki 5000, na nganeo cia Jane Wagithuku 1000. Harĩ icio ndoiga hena iria ndĩroete mbere. Nĩ tũraneanĩte tũkaigĩrwo 75,000. Naho haha ndĩna 16,000. Confirm. 16,000. Na nĩ ngũruta 5,000, nĩ ndariganĩrwo kuoya, nĩ ngũneana. Na arĩa angĩ matwĩrĩire, he aya ndathoma, he tũtarĩkĩrĩirie karĩko gaitũ, koguo no tũke tũrĩkĩrĩrie. Na arĩa angĩ twarĩ na karĩko no mwanjie kũrehe, ona arĩa mũtaigĩte kaũndũ, ambĩrĩriai kũrehe kĩrĩa mũndũ enakĩo. I'm sorry, I'm sorry. Nĩ gũkũrũga ndakũrũga. Ĩĩ si. I'm sorry. 10,000 Ernest Kahoro. Sorry. Ĩĩ, 5,000 cia nyina wa Kamau, 5,000 chia nĩongerera. Ĩĩ, nyina wa boy 3000. Ũcio nĩ Karĩmi Kĩrĩmi 1000, ithe wa Gaciri 1000. Ĩĩ, Mrs. Matthew Njoroge 5000 na Matthew Njoroge 5000 na 5000 Anita. Nake Mrs. Shege Kabeto 3000. Maitũ aitũ Tiano araikĩrĩria, nĩongereria 1000, ona Recho Wangari nĩegũthurĩte 10 nĩongerera. Ũcio nĩ Kaigai 2000. Ũcio nĩ nĩ Mrs. Ken 1000. Mbũgua nake nĩ aruta 10, na nyina wa Kamau 1000, Gacũhĩ 1000. Ciakwa nacio nĩ 10, ciakwa nĩ 10 nacio ici. Maitũ wa Kahoro nĩ aikĩrĩria 500. Gacege nĩ aikĩrĩria 1000. Bamba wa Mbui 10 ciake nĩ 10,000. Ũyũ nĩ wa Moshe 1000. Na tũigire o kĩrĩa ũgũkorwo wĩnakĩo, ndũkaigue hinya kũrehe. Ĩĩ, ũcio nĩ Kindly tũrute wĩra wa Ngai. Walter Tũrehe nĩ kĩrĩa arutĩte na twĩnakĩo. nĩ ongerera 500. Nũ wa Gathangari ũtigarĩte? Ũyũ nĩ wa Wakaba 1000. Gathangari, Gathangari. Ĩĩ, ngwĩciria Gathangari nĩ twakinya hau, na ona acio mwĩ gũkũ mũngĩenda kũingĩrĩria ona thutha-inĩ rĩ, no tũthiĩ tũgĩikagĩrĩria. Nĩ ũĩ no mũthenya wa zoni nĩ kwanjia wanjia nĩ harĩ ũngĩ, koguo no tũgũthiĩ tũkĩbangaga mũira mwaka ũgĩthire. Thank you so much. God bless you. Number 2. Namba 2 hau mutungatiri witũ le leaders subdeacon mũhunjia witũ akristiano na ageni aitũ mũrĩega mwathani agocwo ndarũgama haha handũ-inĩ ha itũra rĩa Njetha-inĩ treasurer no ũkage na ihenya mũno twambĩrĩrie thabarĩ ĩno itũ andũ a Njetha-inĩ nĩ mũĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka mahinda mangĩ no ihinda rĩrĩ thabarĩ itũ ya online nĩ yaritũhire hanini tondũ Njetha-inĩ nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno hingo ciothe ndenda kũposti kaũndũ gwatuĩka nĩ kwagĩa atĩa ndageria kũposti no Ngai akĩrĩ mwega na nĩ njũĩ nĩ tũgeretie o harĩa tũkĩhotete ũrĩa twĩbangĩte nĩ tũkoretwo na ageni a gĩtĩo aigana ũna na nĩ matũhete mbeca na tũkĩiguithanĩria ningĩ ũmũthĩ nĩ tũgũka leadership ya Njetha-inĩ arĩa tũkoragwo komiti-inĩ nĩ mũkwambĩrĩria kũndehera kĩrĩa mwĩnakĩo twacoka twaima hau nĩ tũgũthiĩ kwĩ members acio angĩ a Njetha-inĩ no leadership matanoka nĩ harĩ ageni merutĩire gũtũhe mbia na arĩa marakoretwo marutĩte wa mbere treasurer witũ nĩ aranjĩra treasurer wa kanitha ena ngiri 53 cia Njetha-inĩ icio ci bengi tayari na nĩ harĩ matũhete twĩna Annie Kamau nĩ atũhete ngiri 10 mũndũ witũ David nĩ atũhete 12 Ben Mwangi nĩ atũhete ngiri 10 Joyce Garoya nĩ atũhete ngiri 10 Njetha-inĩ Sunday School Children nĩ matũhete ngiri 5 Hannah Kirovi nĩ atũhete ngiri 5 Victoria Gathoni nĩ atũhete ngiri 20 Lucy Wanja nĩ atũhete ngiri 2 Winnie Njung'e nĩ atũhete ngiri 1 nĩ kũrĩ maikĩrĩirie na mbia icio igakinya ningĩ igũrũ wa iria 53 icio igoka 83,000 treasurer no confirm kana nĩcio wĩnacio haha treasurer ena ngiri 83 igũrũ wa iria 53 cibegi koguo icio nĩ 83,000 na ndĩrona kaingĩ nyitĩte haha treasurer nĩ atũhe nake ngiri 10 thengio mũno ageni arĩa angĩ a gĩtĩo merutĩire hena Maina Maina karibu sana Mr. Mishuki Mungai karibu sana Peris Mwangi acio nĩ igũrũ wa ageni arĩa makoretwo matũhete mbia ona niĩ ndĩrarĩ o mũgeni wa gĩtĩo na ciakwa na nyũmba yakwa ngiri 20 koguo James Maina karibu sana Mr. Michuki Mungai karibu sana Paris if you're in the house karibu sana na toima hau leadership ya Njetha-inĩ arĩa mekuo tũrehere mbia cianyu na akristiano acio angĩ a Njetha-inĩ Mr. Michuki Mungai ngiri 10 thengio mũno mwathani akũrathime Paris nĩ ongerera na igania gũtũma ingĩ thutha-inĩ ngiri 1 Okay, Maina nĩ atũhe ngiri 15 na family yake thengio mũno Lucy nĩ tũkũnyitĩte ingĩ thengio ici nĩ ngiri 5 thengio mũno Lucy hena leadership angĩ a Njetha-inĩ matokĩte me gũkũ okay aha kĩndũ kĩega rĩu na andũ acio angĩ othe a Njetha-inĩ koguo no mũrehe mbia cianyu Leonard ngiri 1,500 thengio mũno Joyce nĩ aratũhete ngiri 10 ngiri 1 nĩ ongerera Hannah nĩ aratũhete ngiri 5 nĩ ongerera ngiri 5 ciakinya 10 Ma Margaret nĩ atũhe ngiri 1 he maitũ wa Kĩharo ũroka nake nĩ atũhe ngiri 1 thengio mũno mwathani akũrathime wa James thengio nĩ atũikĩrĩria na ngiri 1 na family nĩ yakorwo yaheana ngiri 15 wa Gwatharĩkis family thengio ngiri 2 wa Joy ngiri 1 thengio mũno Jenga John ngiri 2 thengio mũno Sara ngiri 2 thengio mũno Ng'ang'a karibu Ng'ang'a nĩ atũhe 500 thengio mũno wa Kamau nĩ atũhe ngiri 1 thengio mũno maitũ wa James Jojo nĩ atũhe ngiri 1 wa De 500 shillings Njatha-inĩ he mũndũ ũngĩ ũtigarĩte? Anyone else? Ongorwo hatikĩrĩ, Ngai wa muoyo amwĩke wega, amũrathime mũno. Nĩ njũĩ tũthiĩte gathabarĩ na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Rĩu koguo number 3 no oke. Mũrĩega. On behalf ya chairman witũ, Richard Mungai wa Werũ, ũrĩa tũtarĩ nake thaa ici, nĩ egũthiĩte kũrĩa Kenyatta kuona brother yake, tondũ brother yake akomete kũu Kenyatta. Nĩ ngwĩta secretary witũ na treasurer moke nĩgetha na ithuĩ tũkĩonanie. Mũrĩega kanitha, njĩtagwo Thairũ wa Thungu na nĩ niĩ secretary, na ndĩna mbeca andũ ma pledge-ire, kwĩna mbeca ineanĩtwo treasurer, ngwĩciria no ũnguhĩrĩrie haha, kwĩ mbeca ineanĩtwo, kwĩ andũ maikĩtie M-Pesa, koguo nĩ tũkũ note ciothe. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũgwĩta angĩkorwo wĩ gũkũ ũrehe mbeca icio. Nyanjie na our chairman nĩwe Richard Mungai, nĩ atũhete 10,000, ona ciakorwo citokĩte, nĩwe no cigoka, nĩ tũhetwo 10,000 nĩ Richard Mungai. John Waĩrĩ, our dad, wĩ gũkũ. John Waĩrĩ nake nĩ atwĩrĩire 10,000. Tũgeragerie please. Oh, chairman nĩ arehe 4,000, nĩ ekũrehe icio ingĩ 6. Thank you so much. Waĩrĩ Thũmbĩ, nĩ atũhe 10,000. Thank you so much. Hannah Jerry Garama nĩ atwĩrĩire 5,000. Hannah e gũkũ. Hannah is in the house. Twĩna Beatrice, Duta Kamau. Beatrice. Oh, sorry. Beatrice Duta Kamau. Ndamuona huko. Ekuo Beatrice, karibu haraka haraka. Mũndũ wothe wĩyandĩkithĩtie wa Gĩtuamba, please. Reke thiĩ ngĩthomaga. Tũmĩrai. Ndĩna my wife Grace Thairũ 5,000. Rehei, nengerai, nengeranai na ihenya. 5,000 Beatrice. 5,000. O 10,000. Thank you so much. Beatrice Duta Kamau. Twĩna mũndũ wĩtagwo Beauta Mũnyua wa Wathungu. Beauta Mũnyua. 5,000 Grace Lerida. Na cia Mercy, Beauta, Mercy wa Beauta 10,000. Mũtirahũra rũhĩ. Naguo ciũkire. Beauta 5,000. Thank you so much. Yeah. Beauta 10,000. Thank you so much. Ndĩna mũndũ wĩtagwo John Mohu Kamenjo 10,000. Ndimuone. Nĩkaga mbira mũno ii. John Munyua, John Mohu Kamenjo 10,000. Edward Kibugi Kihara 5,000. Zipora Kiarie 10,000. Zipora ekuo 10,000. Mercy Munyua nĩ aruta. Ndĩna mũndũ wĩtagwo wa Maitha Kariũki 5,000. Wa Maitha oka. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Grace Wanjikũ 5,000. Ndĩna Ann Jerry wa Gaca ciĩkuo. Thank you so much. Itha wa Kĩhara, thank you so much. Atige 5 Zipora, thank you so much. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Esther Wanjirũ wa Gaca 10,000 wa treasurer ciĩho. Nĩ inya, thank you. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Ann Jerry wa Gaca nĩ ikia 5,000. Esther Wanjirũ wa Gaca 10,000. Charles Garama ndũikagie 10,000 haha. Ndĩna Jacinta Kibe 5,000. Penin, 10,000, thank you so much Garama. Jacinta Kibe, Jacinta Kibe 5,000. Penina Aduta Njogu, Penina is in the house, 5,000. Ndĩna Lucy Nyokabi, atige 2 no cigũka. 5 Penina, thank you, God bless you. Ndĩna Lucy Nyokabi 5,000. Edith Nyathira na Ngugi, Mr and Mrs Ngugi nĩ matũhete 20,000. Thank you so much. Nyathira, nĩ gũka aroka. Twĩna mũndũ wĩtagwo, 20,000, thank you. Jane Ng'ang'a 10,000. Jane Ng'ang'a 10,000. Nĩ igũka. Paul Njau Mbũrũ, mamu wa Kariũki nĩ egũtũmĩtwo nĩ the two sons. O agĩũkaga, twĩna mũndũ wĩtagwo, Charles Thairũ wa Thũngũ nĩ niĩ, ndĩna 10,000. Hũrĩrai rũhĩ. Ndĩna Mercy Wanjirũ Thairũ, auntie 2,000. Ndĩna Isabella Wothaya, mama Isabella enacio, Treasure enacio. Mamu wa Kariuki na ciana ciake nĩ matũhe 20,000. Thank you so much. God bless you. Ndĩna Isabella Othaya enacio. David Ndogi is in the house. Kaka nĩ atũma 5,000. Auntie naikia 2,000. Auntie Mercy, thank you so much. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Ruth Wanjiko wa Iharo wĩkuo 5,000. Mr. and Mrs. Njoroge wa Mbiro nĩ matũhete 10,000 arĩ ciekuo ciĩ haha. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Alois Tuo Wagaca egũkũ 5,000 maitũ, na Leonard Mbugua Mungai wa Irandi e Canada nĩ atũhete 5,000 ciĩ haha, na mheshimiwa nĩ ekũndũmĩte our MCA Grace Hinga wa Cool nĩ anengera 5,000. Arĩa angĩ a Gĩtuamba nĩ moke. Oh, sorry, Wambui witũ ndĩmwĩkĩrĩte list-inĩ. Kana ndakũrũga? Ndakũrũga. Wambui 10,000 Wambui, God bless you. Andũ acio angĩ ema ũkai rĩu, andũ othe a Gĩtuamba ũkai, kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo, kĩrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai nakĩo, kindly rehe. My sister Emma 1,000, God bless you Emma. Muthonua, thank you so much. 3,000 na ikĩrĩria. Duncan 5,000, thank you so much, God bless you. Wa Gĩtũngo 1,000. Teddy witũ 1,000. Mr. Gĩtũngo 1,000. Wa Thũmbĩ 1,000. Wa Njung'e 3,000, God bless you. Wa Njirũ 1,000. Felista 1,000 ciũkire. Thank you. 1,200 ma'am, thank you so much. Cousin 1,000 wa house wa chairman. Thank you very much my cousin. 3,000, God bless you. Wa chairman arutĩte na nĩongerera 1,000. Nyambura 500, thank you so much. Nyina wa Thũmbĩ 2,000, God bless you. He mũndũ ũngĩ twatiga? Thank you so much, God bless you all. No thiĩ na mbere ũkĩneana icio ingĩ. Haha na niĩ ndĩna icio cietwo cia Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Robert Njoroge wa Mbiro 10,000, ndĩna Isabella Wothaya Ndung'u 5,000, ndĩna Leonard Mbugua Mungai from Canada, ũcio nĩ brother ya Jennifer Leader, 5,000, na ciakwa 10,000, na Beatrice Mugure wa Abu 1,000, na Mr. and Mrs. Peter Mwangi Gathũmbĩ kana wa Bidance 6,000, na ndĩna 1,000 ngũikia M-Pesa yongererwo nĩ Njeri wa Wagaca haha kĩrĩa thimũ-inĩ, koguo ndĩna na ndĩna 37,000 haha. Asanteni sana. He mũgeni woiga atĩ nĩ wa gwitũ aumire haha agĩthiĩ Naikuru. Mũgeni wa gwitũ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngĩrĩkia ũguo ndĩra expect rũri yothe makorwo marĩte raini haha matongoretio nĩ leaders nĩ meũĩ, ndikwenda kũmwĩta na marĩtwa tondũ nĩndĩramuona. Na ageni a Naikuru nĩ a Rũriĩ, koguo aca ti a overseas, nĩ a Rũriĩ. Nyaga nĩ rĩ leader wa Rũriĩ witũ rĩu mũno, na kwanja e haha mbere. Treasure arakorwo agĩũka. Aya, Mrs. Kabo 15,000, Nyaga 5,000, our leader. Rĩu nĩ tũretĩa twĩna leader. Mũtiũke. Nyina wa Mbũi, nyina wa Cuka mũngĩrĩ haha ndiũĩ nĩkĩ mũikaire thĩ. Angĩkorwo wĩ timu ĩrĩa ya leaders, ũke tafadhali. 10,000 nyina wa Cuka, makofi. 5,000 msenangu. 4,000 wa Dave, 5,000 M-Pesa wa Ndwaru wa Maureen, thank you. 3,000. Aha. Thairo 2,000 na harĩ ingĩ anete treasurer. Banis 500. 500. Ukai andũ a rũriĩ othe please. 5,000 Chris. 500. 1,000 Mrs. Musenagu, asanti. 1,000 thengio. 1,000 Mbugua, thank you. He mũndũ wa rũriĩ ũtokĩte haha? Acio angĩ meha. Mr. Dwaru, 5,000. Gĩkaru 1,000. Maitũ wa Margaret 2,000. Baba Ndwaru 500. Mary 1,000. Nani haha ndĩna ciakwa 10,000. Na Mr. Carbon anjikĩria 2,000 na nĩndaikia pay bill-inĩ. Treasurer. Jairo nĩ aneanĩte 5,000. James Nyaga 2,000. Jerry Warũĩ 3,000. Mbuthia Gĩtagia 2,000. Lucy Nyamu nĩ wa itũũra rĩa Rũriĩ onakorwo ndaikaraga na koguo nĩ aneanĩte 10,000. 15,000 15,000. Eliud Ngei 5,000. Oro 5,000. Lucy Mbugua 11,000. Oh. 2,000 ciothe cioka kĩcio. 60,000. Na nĩ haire 10 cia M-Pesa. Koiguo asanteni sana. Hatirĩ mũndũ wa rũriĩ uma na kĩndũ na nĩ ekwendaga kũrehe. O kĩrĩa mũndũ enakĩo, ũkaikie haha. Haya, asanteni sana, Bwana awabariki. Bwana asifiwe. Mama naitwa Niteri ndarũgama on behalf of overseas. Nĩ tũtũmĩire treasurer witũ kĩrĩa tweranĩire, na angĩkorwo wĩ haha wĩ wa overseas na ndũrehete no ũrehe. Alafu all the visitors, they belong to overseas. Nĩ ageni a mũtungatĩri na mũtungatĩri no wa overseas. Koguo starting from our preacher to all the people Overseas from nĩ andũ arĩa mataikaraga gũkũ mwe mũto to mũtikaraga gũkũ mũke inyuothe. Asante sana, karibu sana, 1,000, thank you. Andũ a Nakuru, ona ni ndĩ wa Nakuru, please come on behalf of me. I come from Nakuru. So dad, please come. Okay, aya, nĩ tũratũmĩire treasurer witũ, our reverend sent 10,000, subdeacon 10,000, Sam Kefara 15,000, Joseph Dungo 1,000, Joyfrey Kabera 1,000, Teli Chege 2,000. Shiko na Sherry nĩ matũrehera mbeca nyingĩ 20,000. Niĩ ndĩrarutĩte 10 na ndongerera 10. Thank you so much. Oh, our reverend nĩ ararutĩte 10,000, nĩ atuongerera 10,000. Thank you so much. Kefara ararutĩte 15, that this is 5 more. Thank you. 20. Thank you, friend of us overseas. Thank you so much. Also, we have our friend of overseas. Kindly come, please. I see. Thank you so much, Daktari. 5,000, thank you. Thank you. Friends of overseas, uka. Sabdicom nĩ ararutĩte nĩ ongerera 1000. Thank you. Mama Shiko, friend of overseas, thank you so much. Ah, Friend Maggie. overseas, not only Mama Shiko, tuko wengi. Twathi kũrĩa handũ nyonaga mũkĩte aingĩ. Where are the friends overseas? Eh, arĩa othe manoka ranji itũ. Nĩ ndĩmoĩ arĩa manoka gwakwa na mũtiroka haha rĩu. Ũkani. Ũkani. Okay, nĩ ndĩracarĩtie ageni na he mũgeni ndĩracarĩtie wĩtagwo Karori na nĩ andũmĩra 5,000 na ndacikia thĩinĩ wa paybill. Ndĩna mũgeni ũngĩ ndĩretĩte Grace, daughter ya Wazo, ndiũĩ kana nĩ ũkire. Ameni promise kukuja tokorwo nĩ agĩũkire agĩcoka ona ũndũ kana nĩ ata, I don't know, no nĩ aranjĩrĩte nĩ agũka Grace. Okay, angĩgĩkorwo ndarĩ kuo hatikĩrĩ na thĩna. Oh, thank you. Thank you so much. Friend of overseas, Friend of thank overseas. you. Oh. Kahoro ka haha ũtuĩke ũmũthĩ friend wa overseas, rehe kĩndũ. Ũrĩa ũngĩ ũraigua no Ruta mbeca atuĩke mũhuko. friends. Aca, tafuta, tafuta. Ũyũ ndangĩaga mbeca mũno. Eh? Ũigaga haha kahoro. Ũigaga haha. Okay, thank you. Overseas, nĩ ndona ta he zone imwe twahota. Na ũngĩenda kũigua no ũkorwo friend of overseas. This is the time. Ũkai. Thank you, thank you. Thank you so much. Good, good. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ĩni, wow. Mwathani amũrathime. Thank you so much. Asante sana. Rĩu tũkĩrĩa ranji itũ kahoro nĩ tũgagwĩta. Friend of overseas. Mbeca cia overseas no irarutwo maina kĩondo rehe. Ĩni, asante. God bless you so so much. Thank you. Wĩhũrĩrei rũhĩ nĩ mweka wega. Nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ maingĩ mũno na mangĩ maratũhovanĩirie rĩrĩa tũrebanga ũhoro wa fundraiser, na kwoguo I really understand what is going on, na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo tweka, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrathima. Hamwe na ũguo no nyende ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wiki icio igĩrĩ nĩ tũrakorirwo twĩna ũritũ mũnene mũno mũno kanitha ũyũ nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kana karĩa tũramenya ithuothe atĩ kagwĩrĩire ge gũkũ kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ĩno itũ tũraka, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũratũritũhĩire biũ. Ona niĩ personally ndirĩ ndahamba hau kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩ hekĩrirwo nginya mũrango na ndatũmĩirwo mbica ũrĩa wekĩrwo wa kũmbaa mũndũ gũthiĩ kũu igũrũ, ngĩora mbica no ndirĩ ndathiĩ ho kũrora mũrango ũcio ũrĩa wekĩrirwo. Kwoguo ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩ nditũ mũno, na tũtikũmena nyũmba ĩno tondũ ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũkaga thĩ akĩmenyaga agathiĩ ena mĩaka igana kana akamenya agathiĩ na njĩra ĩhana atĩa. Kwoguo no nyende kanitha ona ngorwo nĩ tũraigua tũritũhĩire tũtigecirie atĩ hihi nyũmba itũ ĩna ũru ĩnaguo, tuge nĩ Ngai ũrekire ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũragĩire na mobilization nene mũno mũno ya mwana ũcio gũtwarwo Busia. Na mwana ũcio nĩ arathikirwo honorably, na andũ arĩa mararĩ kũu ira mararĩ aingĩ, mararĩ mathiko tarĩ ma mũndũ mũgima, na andũ acio nĩ marakenire mũno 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 mũno. Na njokie ngatho mũno tondũ mobilization ya ikundi ciothe, Mothers Union, kama youth, Sunday school, zone, watu wameparticipate kwa njia iliyokuu sana. No nyende ndĩmwĩre atĩ mũthuri ũcio ũretwo Godfrey na mũtumia wake etagwo Evelyn ũyũ ũthomaga in the Kiswahili service, maranjĩrire na kanua kao ira, maranjĩra korwo kanitha tũtinatonyerera ndeto ĩyo mangĩahothithia mĩeri ta 7. Na nĩ tũĩ andũ acio mahotithagia nginya mbeca ciao cioneke. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ manjĩrĩte nginya ng'ombe no nginya ĩgũrwo. Na arĩa tũrarĩ kuo na nĩ mũmakirie atĩ mwĩ gũkũ twĩ na inyuĩ. Nĩ aingĩ mokire tũrarĩ nao ira kũu na mũkinyire rũcinĩ thaa 10 na mwacoka muoka kanitha. Ngai aromũrathima mũno Anita and the rest of the team na People's Warden na arĩa othe tũrarĩ nao arĩa ndĩramuona. He amwe matanakĩhota na we understand tondũ wa mĩnoga ĩyo. Nĩ atĩ nĩ mũronire ng'ombe. Ithe mũtironire kũrarĩ ng'ombe. Rĩu kwoguo kũndũ kũu nĩ kũrarĩ tũretereirwo na njĩra nene na maũndũ mothe marĩa marabataranagia gwĩkwo gũtirĩ maũndũ ona mamwe matanekwo na nĩ tũrerirwo tũmũcokerie ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa indo iria mũrarutire tondũ nĩ mũrarutire na mũrutĩre wa igũrũ mũno mũno. Bamĩrĩ ona mangĩremwo nĩ gũka haha kũmũcokeria ngatho tondũ nĩwaigua Evelyn agĩthomaga ibada ya gĩthweri na nĩ ya thaa 1:30 ĩkarĩka thaa 3. Ona mangĩaga kũmwandĩkĩra marũa tondũ tradition o andũ nĩ marĩ tradition ciao. Na ithuĩ tũngĩkĩmwĩra maũndũ marĩa tũreoneire kũu mũtingĩtĩkia. Hamwezi amini because of tradition. Kwa mũnyaka wa Ngai nĩ andeithirie ngĩaria na mũtungatĩri wa nakũu ngĩmwĩra ndongorerie ibada nĩgetha niĩ no kũhunjia thiĩ tarĩ mũgeni. Na ndakwĩra niĩ onakorwo rĩu ndiakĩrĩte mũtungatĩri ũguo, I don't know what we could have done. Tondũ ũhoro wa andũ gũkorwo magĩthikana ithandũkũ rĩthumbũrĩtwo rĩ ũguo rĩ wazi. Rĩu ndeto ĩyo ithuĩ no nĩ tũhotaga na gũkũ. Ũhoro wa mũhothi gũthiĩ kũhotherwo hau no nginya ũhothe ũcũthĩrĩirie, ũrahotha ũcũthĩrĩirie. So maũndũ maingĩ mũno tũreoneire tradition. Kwoguo ngauga ona mangĩaga gũtwandĩkĩra marũa tondũ ithuĩ nĩ twandĩkaga tũigue nĩ tũcokeirio ngatho. Njĩrĩra ũcio mũrigainie nake nĩ ũcokeirio ngatho. Na tũgagĩcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa thabarĩ icio ciambirie Friday rũcinĩ na nĩ mũraigua gũkinya nĩ rũcinĩ gũkinyirwo ũmũthĩ. Ngai aromwĩka wega na amũrathime. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ atĩ Irinda Nyaga nĩ tũramenya nĩgetha tũmwamũkĩre wega onake aigue karugarĩ nĩ tũkũrĩanĩra nake kũrĩa na tũmũgeithie na nĩ njũĩ Ngai no egũtũhe nĩ atũhete indo twĩtĩkĩre twĩke ũguo na ngoro njega na theru na ngoro ya wendo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ registration list ĩ harĩa tũtinahota kũruta igĩrĩ no next Sunday no mũkore igĩrĩ no list ĩyo ĩ harĩa gĩtĩ-inĩ harĩa gathangari macemanagia hau nĩho list ĩyo ĩhang'ĩtwo ya registration. Kindly ũngĩhota at your own time gũthiĩ hau ũcũthĩrĩrie nĩgetha wone kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo wega tondũ nĩ tũkũruta membership card na tũtingĩenda cikorwo ciĩna mahĩtia ona mamwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ ho ũhote raise alarm atĩ we rĩtwa rĩaku nĩ rĩriganĩire gwĩkĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ njĩtĩte andũ metagwo IEBC. IEBC githĩ tũtiamamenya nĩa? Nĩ ũndũ bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya nĩ witũ na ithuĩ tũrĩ aguo. Na no nginya tũ take responsibility ya kũrehe change kana gũtũma maũndũ marĩa tũngĩenda macenjeke kana maikare wega tũmarehe. Kwoguo tũhotaga kũrehe change na gũtwarithia bũrũri na njĩra ya gũ-participate harĩa hagĩrĩire. Kwoguo ũngĩkorwo ndũrĩ na kura mũthenya wa Sunday ũgoka na kĩbandĩ gĩaku ona ũrĩa wĩnayo no wega kũ confirm kana wĩ ũrĩ list-inĩ wega. Kwoguo mũndũ ũtarĩ a register nĩ ũkaregistwo na arĩa twĩna youth tũmaringĩrĩrie marauga tuko kadi ona nĩo marĩ mobilize this time nĩ kũmini atĩ nĩ marenda kuoya kura na njĩra nene. Kwoguo ya IEBC magakorwo me gũkũ next Sunday ndeto ĩyo tũkamĩnyita wega nĩgetha tũregister. Nĩ ndĩmwĩrire Samo nĩ atongoragia Bible study na nĩ andĩkĩte mabuku na ndĩrenda ndĩmũhe rĩu only one minute nĩgetha agwete kaũndũ concerning Bible study na concerning ibuku rĩrĩ enarĩo na nĩ ngũrĩte rĩakwa na mabuku mau me harĩa nja. Karibu sana Mr. Maina. Mwathani agocwo. Ndikũmũiga mũno, ndĩreciria mũtungatĩri nĩ kũgwetete. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩakwa rĩa 18, nyandĩkĩte mabuku 18. Ĩno nĩ Bible study guide ĩtagwo Roots and the River. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno twanakorwo tũgĩka Bible study na twĩkaga Bible study iria ciĩtagwo unstructured. Unstructured Bible study nĩ ĩrĩa ũkoragwo nĩ wathoma ibuku rĩa Peter, ibuku rĩa Koherethu, ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. At the end of the day ũkĩrĩkia Bible study yaku ndũngĩhota kuga nĩkĩ wanyita wega. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndahotire gũ put into place material. Ibuku rĩrĩ rĩna topic 40, rĩna topic 40 na every lesson nĩ once per week. Na every lesson nĩ breakdown o mũthenya o mũthenya. That means no ũhote gũthoma Bibilia yaku ũtekũboeka na topics citiganĩte iria cingĩteithia ũkave Bibilia yaku kuma Genesis to Revelation, na by the end of that journey ya gwĩka ibuku rĩrĩ ta Bible study nĩ ũgũkorwo ũkĩhota kũ-memorize at least 200 memory verse. Thaa ici ũngĩrwo uge memory verse ndiũĩ ũngiuga cigana weheretie John 3:16. And Jesus wept. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no mũhaka twĩtĩkĩre gũthoma kiugo kĩa Mwathani, na kiugo gĩkũhota tũthome topic iria ta rĩu topic 1 haha nĩ about faith. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ũgũkora ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Mwathani, understanding the word of God, and also maũndũ ta kĩndũ gĩgwĩtwo tithe, endurance nĩ kũũmĩrĩria, kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro, kĩndũ gĩgwĩtwo mahoya. So all those topics na Bible verses cikũhota gũgũteithia. Currently, na nĩ wega njuge ũguo, ibuku rĩrĩ moko-inĩ ma bishofu nĩ tondũ nĩ twarĩ nake training ya andũ megwĩtwo archidiaconary ya Gĩthũngũri, na nĩ tũrageria kuona kana no rĩhote gũtuĩka adopted thĩinĩ wa diocese level through atungatĩri. No thaa ici twĩna makanitha 12 thĩinĩ wa diocese itũ ĩrĩa tũrahota gwĩka Bible study ĩno physically na online every week. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ ahũta. DJ, Bwana asifiwe. Koguo no tũhote kũ adopt ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa kanitha witũ na tũhote gwĩka Bible study on an individual level na ta cell groups kana thĩinĩ wa kanitha. A copy goes only for 700 only. Mabuku maya me harĩa nja na nĩ ũgũkora mabuku mangĩ ta rĩtagwo The Mark of Spiritual Maturity na Ngai wa muoyo mũrathime. Ũhonokio na gũkũra kĩroho nĩ kũrĩ thogora. Amen. Asante sana, tugerie twĩke ũguo. Na nĩ njugire tũ register, kwoguo maratathi macio kindly make sure nĩ twanengereria People's Warden nĩgetha nĩ egũcoka anengere, tũcoke tuge rĩu mũthenya ũrĩa tũkwambĩrĩria Bible study. Na tũraugire tũrĩkora rĩmwe nayo physical class tũgoka na rĩmwe tũgakorwo nayo online, na tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria ũrĩa tũgwĩka nĩgetha o mũndũ wothe aigue e accommodated na Ngai nĩ egũtũrathima. Mbeca iria twaruta cash money iria ciatarwo cia Mwathani agocwo. Mũtungatĩri atananĩrĩra he mbeca ndatũmĩrwo oro rĩu. Warira nĩ andũmĩra 10,000 taikia pay bill. DK Church Warden nĩ mwenda akoretwo akĩigua wega nĩ atũma 5,000. Na mũndũ wĩtwo Stalon Kamau nĩ atũma 2,000. Rĩu koguo hau he cia njetha-inĩ wongerere 17,000. Thank you. So mbeca iria ciatarwo ciĩ cash money cioka 808. Mbeca ici na icio nacio ciraikio pay bill, ona icio imwe ciragwetwo. Ndarora pay bill ndona ĩna 93, na nĩ tũĩ atĩ pay bill ĩrĩ ona tithe ona mĩhothi ciothe irĩ o hau, koguo some of the amount nĩ cia fundraiser na imwe nĩ cia tithe na mĩhothi, koguo ũguo nĩguo twaruta. Githĩ Ngai ti mwega? Ngai witũ aromũrathima na muongerere kĩndũ na kĩngĩ. Tũrũgameire. Oh, nĩ tũkũhetwo nĩ kũrĩ na matangatho mangĩ? Okay. No nginya hena matangatho marabatara. Rekei matũtangathĩrwo macio mangĩ. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, onakorwo tũrĩ ahũtu no mwega. Amen. Njĩtagwo Grace nĩ tondũ wa ageni wa Thairũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo na ihenya, koguo tũtege matũ. Services cia next week, One Hour with God, thaa 1 nginya thaa 2 mũthenya wa Tuesday. Senior Citizen magakorwo na ngwatanĩro yao gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3. Mothers Union kwĩna Dinner Fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Kĩahuria Wednesday mweri 16 kwambĩrĩria thaa 8. Kama Fellowship chair nĩ aroria athuri othe matithie hanini thutha wa service. Nĩ tũraririkanio nĩ twĩtĩirwo retirement service ya Lirida Teresia wa Cuka wa Kũng'ũ, ũrĩa ũthomaga kũrĩa ACK Emmanuel Muthure Parish. Mũthenya nĩ wa 19th April, Sunday ĩno tũrorete, kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Kibuga Savings and Credit Cooperative Society Limited nĩ maratũmenyithia kwĩna AGM mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ, mwaka ũyũ tũrĩ. Ĩgakorwo kũrĩa Church Hall kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. All members a SACCO ĩyo nĩ manyitĩtwo ũgeni maka-attend mũcemanio ũcio. Tũkamenyithio SACCO's audited financial statements cia 2025 nĩ igakorwo nĩ available, kana no woe kũrĩa SACCO office, na nĩ members ti ithuothe. Members mangĩenda financial statements, they are available at the office. Nĩ tũramenyithio kwĩna free eye clinic kũrĩa Emmanuel Kĩbĩcĩkũ mũthenya wa Saturday mweri 18 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kĩa mũico na tikĩo kĩnini mũno, ithuĩ family ya the late Evans Karaya Mũngai kana Karuga nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Ivan Nyambura Karanja. Nĩ mwana wa Evans Karanja Mũngai na Esther wa Mbũi Ngũgĩ. Arata na family nĩ maracemania kwao mũciĩ Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 nĩ tondũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ rũciũ mweri 13 kwambĩrĩria family ya the late Evans Karaya. Ndirathoma ũrĩa handĩkĩtwo andũ aitũ na ndingĩcenjia rĩtwa, no nĩ wega nĩ tondũ wa gũ correct Karanja Mũngai. Hau nĩho mahĩtia moima. Nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana Ivan Nyambura Karanja. Ivana Nyambura Karanja, mwana wa Evans Karanja Mũngai na Esther wa Mbũi Ngũgĩ. Arata na family nĩ maracemania kwao mũciĩ Njatha-inĩ o mũthenya thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ rũciũ mweri 13 kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. God bless you as you condole with the family. Thank you. God bless you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo na mũrathimo. Good afternoon. Tũrũgamei na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Ũndongorie Mwathani Jesũ ndĩmũge ndiwerũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai ũtwendete. Na nĩ wega Mwathani tondũ wa ũrĩa ũtũrehire nyũmba yaku ũmũthĩ kuma rĩrĩa tũkire gũkũ. Na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, kĩrathimo gĩaku nĩ tũkĩamũkĩrĩte Ngai. Na nĩ wega Mwathani kwamũkĩra magongona maitũ ma gũgũthathaiya, ma gũkũinĩra, magongona ona ma kũruta indo iria ũtũhete, ona magongona ma gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai. Mwathani tũgagũcokeria ngatho na tũgakwambararia nĩwe ũtwĩkĩte ũũ gũkorwo twĩ gũkũ nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ, nĩwe ũtũrathimĩte, nĩwe ũtwambararĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Na rĩu tũkiumagara Mwathani, twaikia mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ wa Kristo. Tũtikwenda Mwathani gũthiĩ twĩkuĩrĩre mathĩna mau nĩ tondũ tũtingĩmahota. Mwathani ũrĩa wothe wĩna ũritũ wa ngoro mũhũthĩrie, ũrĩa wothe Mwathani akoretwo akĩringaringa mũrango mũhingũrĩre, ũrĩa wothe Mwathani akoretwo akĩenda kwarĩrwo metha mwarĩre Ngai, ũrĩa wothe Mwathani akoretwo agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, harũrũka na hinya waku mũnene nĩgetha ũmũiguĩrĩre tha. Twaneana moko-inĩ maku Akristiano othe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao. Ndamaneana kũrĩ we ũmarũmbũiye, ũmatongorie, ũmaikarie, ũmatwarage na ũmekage maũndũ marĩa mega Ithe witũ wa igũrũ. Ningĩ nĩ tũkũhoya Ngai Mwathani kũngĩkorwo kwĩ nawe ũrwarĩte ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera, nĩ twahoya Mwathani ũriũkie ngoro ĩyo rĩngĩ. Nĩ twahoya Mwathani ona kũngĩkorwo kwĩna mwaitũ ona kana ithuothe Ngai tũnyihanyihĩirwo nĩ wega waku, tũgakorwo tũtiikarĩte ta ũrĩa ũngĩenda tũikare, twerũhĩrie hinya Mwathani tũthondeke nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku, tũgũkenie na nĩgetha ũtũrathime. Ningĩ Mwathani tũkwenda kwambararia amwe aitũ arĩa Mwathani marwarĩte mĩĩrĩ. Ithe witũ wa igũrũ kwaga gũkorwo me gũkũ, Mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. Hutia o mũndũ o mũndũ na ihutia rĩa mwanya. Twĩnao Mwathani marwarĩte na me mĩciĩ. Mwathani nĩ twahoya ũmaiguĩrĩre tha na ũmahutie na guoko gwaku gwĩ tha. Nĩ twahoya nĩ tondũ wa Wanjirũ wa Gacũngũ ũcio Mwathani wĩna ruo rũingĩ mũno, Mwathani etereire rũciũ maũndũ marĩa erĩirwo gũthiĩ gwĩkwo thibitarĩ Ngai. Mwathani twahoya mũhũthahũthĩrie ruo rwake Ngai. Nĩ twagũthaitha ũmũiguĩrĩre tha o hamwe na angĩ arĩa Mwathani matangĩhota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa kũrwara me mĩciĩ, na wangĩ Mwathani me thĩinĩ wa thibitarĩ. Mwathani nĩ twambararia Wairimũ kũrĩ we, nĩ twambararia Nikora, nĩ twambararia Ithe witũ wa igũrũ arĩa othe Mwathani makomete thibitarĩ, a itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mwemuto makomete kũrĩa Kenyatta. Nĩ twambararia Mwathani ona ũrĩa wĩ Nazarethi. Nĩ twahoya Ithe witũ wa igũrũ othe Ngai tũma hinya waku wa Roho Mũtheru nĩgetha ũmahutie na ũmacokerie hinya wao wa mwĩrĩ, ũmahonie Ngai, na nĩgetha na ithuĩ tũcoke gũthiĩ na mbere tũkĩambararagia rĩtwa rĩaku tũkiugaga ũrĩa wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia. Nĩ twagũthaitha mũno ũtũigue, gĩtuoe moko-inĩ maku rĩu tũgĩthiĩ na tũgĩũka rĩngĩ Ngai mũthenya wa Sunday ona mũthenya wa Tuesday ona rĩrĩa rĩngĩ rĩothe Ngai twatũnya nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, tũkĩenda Mwathani kũgĩa ngwatanĩro nawe. Twahoya tũgoka twĩna ũira mwerũ, tũgoka Ngai tũkiugaga nowe wiki twĩhokete na nowe Ngai wiki ũtũkinyĩtie haha. Kĩoe ngatho citũ ciamũkĩre Baba, no ũtũtongorie na tha ciaku, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai o nake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ gĩmũikaragie kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩi rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai ũcio na mũmwende. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Rũgongo rĩmwe.